Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no wakamũira ngũtwarĩte mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na ndĩrona mũthuri ũgwĩtwo Mike Jenga nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ thĩinĩ wa studio mena Timothy Ndĩritũ wa Ihũra. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũrĩ o thutha kahinda gatarĩ kũraya. Reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Aikari a itũũra rĩa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa ciumia 3. Thĩna ũrĩa maraiga ũcũngĩrĩirio nĩ transformer ĩrĩa mahũthagĩra kwaga kũruta wĩra. Aikari maraiga transformer yao yagathikirwo ahũthĩri aingĩ makĩria ya ũrĩa ĩbatiĩ, na ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria thĩna ũcio. Rĩu marenda kambuni ya Kenya Power gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao na kũmacokeria thitima, makiuga biacara ciao nĩ ithararĩte na ingĩ kũrũgama. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Mwangi wa Maina. Itũũra-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani, aikari makoretwo magĩteta nĩ ũndũ wa mathĩna kĩhĩri, ĩndĩ ũrĩa ũmarakarĩtie makĩria nĩ wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda rĩa ciumia 3 rĩu. Thĩna ũrĩa marauga ũcũngĩrĩirio nĩ kũgayana mwaki ũrĩa ũrauma transformer-inĩ yao na andũ angĩ arĩa matabatiĩ gũtambĩrio mwaki kuma transformer-inĩ ĩyo. Kũrĩ mũrandi wĩna gũkũ rũgongo, na andũ acio matingĩhota gũthiĩ kũ apply thitima tondũ matingĩheo nĩ Kenya Power. Ũguo nĩ mekĩrĩirwo thitima, rĩu thitima mekĩrĩrwo rĩrĩa mahũthĩra gũkagĩa na overload. Ũguo transformer ĩno ĩ haha thutha witũ nĩkĩo ĩgwĩte, na nĩ tũkoretwo twĩna tũtarĩ na thitima ĩno nĩ wiki ya 3, na nĩ tũkoretwo tũkĩhũrĩra andũ a Kenya Power, rĩmwe makoya thimũ arwai, rĩmwe makarega kuoya, tũgakorwo tũkĩhũra Stima Plus thimũ, tũkaheo promises, tũkerwo nĩ tũgũka gwĩkĩrĩrwo. Ta rĩu maratwĩrĩte makwamba kũrenga na gũkũ rũgongo nĩgetha marehe transformer ndĩkae kũhũra, na wiki nĩ yathira, matwĩrĩte nĩ mekũrehe wiki ĩtanathira na nĩ yathira. Biacara nyingĩ gũkũ iria ciĩrĩgagĩrĩra hinya wa thitima nĩ ciahingirwo, na imwe ene maihingũraga o mũthenya na itanya rĩa atĩ thitima nĩ irĩcoka. Ene saruni, cyber, cienderio cia iria na andũ a gũcinĩrĩra nĩ amwe a arĩa magagĩtio nĩ thĩna ũyũ. Niko na biashara ya cyber cafe, nimeumia for the last 3 weeks. Sasa stima hatuna, ndio nategemea kila siku, ndio pato langu. Sasa hata mwenye nyumba nashindwa naenda kumlipa nini sasa. Arĩa mendagia maria matingĩhota kwendia maria, inyuthi gũkũ nĩ ciahingirwo, arĩa mahũthagĩra thitima gũtirĩ mũndũ ũhũthagĩra ona gũcinĩrĩra, othe maikarĩte ũguo. Tũkoretwo twĩna thĩna wa mũthemba ũcio. Rĩu nĩ tũkĩnogete tondũ andũ arĩa mararĩaga thitima ĩyo gũtirĩ kĩndũ marĩaga. No imagine ciana ireka homework na kando mũcumaa, na rĩngĩ gwakinya hwaĩ-inĩ ona security ya haha nĩ ũndũ wa nduma, nĩwona mũthuri ta ũyũ ũrĩa ahana. Wagi wa thitima ũcũngĩrĩirie ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuongerereka, amwe a aikari makiuga maratharĩkĩrwo ũtukũ marĩ njĩra-inĩ makĩinũka. Ene nyũmba gũkũ no gũkaya makiuga matirona akombori amu gũtirĩ mũndũ ũretĩkĩra kũrĩha nyũmba ĩtarĩ na hinya wa thitima. Sisi hatufanyi kazi, tufanye nini sasa? Na sisi ni mahasola, tutafanya nini yawa? Sasa sisi tumechoka. Wamama tuna kibarua, kibarua yetu unaenda kwa ofisi wanakuambia hakuna stima. Naomba Kenya Power kama bado kampuni inafanya kazi watuambie, because watoto wale wa high school, junior high school wanafaa waende mapema, na hawezi enda mapema, watoto wetu wasichana na vijana wanarepiwa. Inabidi sisi tuache kazi zetu tuende tuwasindikize mpaka shule, ama magari zikuje late juu ya stima. MCA wa Njirũ Carrington Heho augĩte nĩ akinyĩtie makaya mao kũrĩ kambuni ya KPLC ĩndĩ ndĩrĩratacũkia ikinya o rĩothe. Mũingĩ wa Njirũ ũrenda mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa hinya ũrĩa tũhũthagĩra nĩguo kũnina gĩtango ta gĩkĩ. Wagi wa thitima matũũra-inĩ maingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩgia aikari na gĩkĩro kĩnene, no gũkũ itũũra-inĩ rĩa Njirũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kasarani thĩna ũyũ nĩ ũtororoketie kuona biacara nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhingwo ona nyũmba nyingĩ ikaga akombori, ũndũ ũrĩa aikari marauga nĩ ũcoketie mĩtũrĩre yao na thutha na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ marenda no gũcokerio thitima ciao. Ngiribotera Inooro TV kuma Njirũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasarani gũkũ nĩ kaunti ya Nairobi. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Nĩ wega mũno Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirĩhĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ maithaa rĩrĩ. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra wendete ya Kĩmũrĩ, na ndĩrenda kuoya kanya gaka nyambe welcome. Nĩ tũrabangĩte mũndũ ũyũ gwĩtwo Mike Jenga tũmũ welcome na traditional dancers, na traditional dancers producer Joan aracererwo nĩ gũkorwo amarĩha, rĩu matinahota gũkorwo mamũkĩra gũkũ studio rĩu. Koguo Mike Jenga ũgũka ũguo woka, but good morning. Good morning, good morning, my brother. Yes, kũhana atĩa? Gũtirĩ kanayo na hanini. Yani Januari yothe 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 warĩra mũciĩ. To ũrĩa rĩu rĩngĩ mũndũ akiuga atĩ ona ngũkũ ya thubu nĩ ikagĩrio. Nĩguo nĩguo. How is everything na kũu nja kũhana atĩa? Ti kũru. Kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩragĩthiĩ na mbere kumanagia na kuoya kwa igoti gũthiĩ na mbere na ũrĩa maica makoretwo mathiĩte o mahaicĩte o ũguo kahora kahora. Nĩguo. Kũndũ guothe wathiĩ, kana nĩ arĩmi, kana nĩ onjorithia, kana nĩ kũ, kana nĩ mĩena ĩrĩkũ, andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrĩ na ndereti icio. No ũndũ ũrĩa ũrangenia nĩ atĩ thutha wa ũhoro wothe kwĩna thayũ. Ĩĩ, no he kĩndũ kĩngĩ ndona kĩraga, gũtirĩ na maĩ. Gũtirĩ maĩ. Ta Nairobi rĩu ũrona water bowser o kũndũ wathiĩ, ũrona water bowser, water bowser. Na to ũguo tu, ona arĩa mena marima mao na borehole ciao, water table nĩ ĩthiĩte thĩ mũno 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 mũno. And then gwakorwo kwĩna andũ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na kwenja nginya boreholes. Nĩguo nĩguo. So again, contamination ya maĩ nayo ĩgakorwo ĩ igũrũ mũno. Tũraragia na ndagĩtarĩ mũthenya ũngĩ wa magego, akanjĩra ona maĩ marĩa rĩu maranyuo everywhere within thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mena cuma nyingĩ mũno mũno. Magathũkia Koguo gwa kahinda ka mĩaka 5 ĩgũka, nĩtũgũkorwo tũkĩona andũ maragunda magego mũno. Kĩũria kĩa mũico. Mwĩ mũtũ kũhana atĩa? Mwĩmuto nĩ kũhoreru. Mwĩmuto no thayũ. Gũtirĩ kunu kana cere. Nĩguo nĩguo. Andũ kũu no thayũ, no tũragĩthiĩ na mbere. MCA witũ wa mwena ũcio wa Kabete, mũtumia wĩ kĩo mũno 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 mũno, nake no arathiĩ na mbere na kũruta wĩra. MP witũ ndiĩrĩga kũmuona, no nĩ ndĩrakĩona tũmawĩra no Kũrĩ kwa tũrathiĩ na mbere. macukuru, eh? Nĩ wa macukuru. Okay, haya, fair enough. Karibu sana. Asante. Nĩ twakena mũno nĩ gũcoka. Gũcoka wĩ muoyo na wĩ mũgima, wĩ sawa rĩ. Tũkaigua tũkenete na tũgakwendera mahinda mega Nĩ mwaka ngatho. ũyũ wa 2023. Na mũgeithĩtio mũno mũno mũno. Reke ngwĩre hatirĩ gaturi ga thĩ ĩno all the way nginya Israel tũteroragĩrwo. Asante. Na ndathiĩ handũ nda handũ ndathiĩ ngerwo ũgeithie timu ĩyo yothe, nĩ makenaga mũno kwanja mũkĩmuramura andũ arĩa me nja wa bũrũri rĩrĩa mũramuramura magathĩti, nĩguo makorwo makĩmenya ũrĩa Kenya ĩhana. Asante sana. Koguo nĩ andũ nĩ mamwendete na mũkinyĩre o hau. Asante sana. Asante. Kĩharo nĩ kĩanyu mwĩna mũndũ gwĩtwo Ihũra na timu yanyu. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩ matanya makwa atĩ kuma kuothe harĩa mũratwĩrora, kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho, mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Njĩtagwo Michael Njenga. O mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ warũma. Santi sana kũrĩ inyuĩ inyuothe mũkoretwo mũkĩũria ndĩkũ. Ngoretwo njikĩirie kidogo, but I'm back with a bang. Karibu. Asanti. Rĩu reke ngwĩre, gũtirĩ mũciĩ ũkũrũgama. Eh. Katarĩ Jesu na arĩa kũre nĩ ndagĩthiĩ na ndakĩhorera wega kidogo. Metagwo matonyo mahoreru. To ũrĩa kĩrĩa matonyo ma wĩra. O nĩ matonyo ma wĩra na ya bũrũri ya Kĩmũrĩ. Nĩ ibũrũri ya wĩra. Karibu sana. Asanti. Asanti. Ũrĩ Asanti oho? sana. Niĩ ndĩ oho wega. Nĩ mũgeithĩtio mũno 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 kũndũ guothe ndakinya, kana nĩ bũrũri ũyũ kana nĩ nja yaguo. Mũno mũno nginya nja yaguo andũ makũria eha ndĩritũ ũkarĩkomora atĩrĩrĩ, rĩu to nginyanagia mũndũ ũmwe agagĩtigwo anyitĩrĩre mwaro rĩrĩa ũngĩ arĩ nja. Koguo ngeithi nyingĩ mũno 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 mũno, nĩ nyingĩ from everywhere ngerwo ngũgeithie. Nĩ ũndũ mwega na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Asante. Tũgĩtiriha nĩ ngũkũhe hand over notes. Hand over notes while I was away. Ũrĩa ũkoretwo kũhana mũndũ njitĩrĩirie cai, mũndũ ndakarĩtie, mũndũ ndorete manyira. I will give you A booklet. A manual. Ũnjĩre rĩu, handle this one with care. Ũgĩũka haha ng'ania ũkamũhe tondũ nĩ toxic. Agũikare hanene. Tondũ Njenga 2023 na noguo ingĩkũrathĩra na wa mbere gũcokia ngatho. I was reflecting 6 years ago kuma twambĩrĩria Kĩmũrĩ one ndiugĩte ndĩrenda gũka TV no korwo nderirwo tũke. So I was as green as green can be. No ũkĩramata agĩkĩona nginya ũrĩa wĩra ũkĩrutagwo. Ngai. Ndũkamake wona kanyamũ gaka gakĩgwa nĩ gũtunguha ndwa thayũ. Na 2023 3 means completion. Kwĩna maũndũ ũrendaga, then maũndũ macio matuĩka complete. Amen. Koguo we've been fine. Professor nĩ anjĩrire mũno ngũgeithie. Nĩ akoretwo rĩu twĩ nake kuma Wednesday, kuma Monday nginya Wednesday. Na anjĩra na Njenga no mwega ona intonation. Njenga no mwega ndamwĩra ndarĩ na ũru ona tuma nake tondũ ndamwĩra nĩ tũgĩa na tradition ya gũcemania mwaka wambĩrĩria nĩguo tũkamenya karoro ũkona kũrathiĩ atĩa twĩha. Andũ aingĩ we arata aitũ nĩ ũkĩmoĩ maragĩtwara tũrakĩruta wĩra mwega koguo handũ-inĩ ha arĩa makĩndũmĩte tondũ nĩ aingĩ rĩ, welcome back. Thank you. Asante. Thank you. Asante sana. Rĩu o ta mũtugo ithagumia Njenga tũtirĩ twatiga gũthikĩrĩria gũthoma ithagumia thaburi 19 kamũhari ka 143 thaburi 119 143 arauga nĩ thĩnĩkĩte ona ngatangĩka no maathani maku nĩ matũmaga ngene. Nĩ thĩnĩkĩte ona ngatangĩka no maathani maku nĩ matũmaga ngene. Amen. Njenga he kaũndũ kamwe kũnjĩtĩkĩria irarĩ ira tũrarĩ na Dr. Susan na Irene Mũrĩithi twarĩ nao ira na tũragia ũhoro wĩgiĩ ciana iria iragĩte kuma D plus coka na thĩ. Kwĩna ciana kĩndũ 30,000 Njenga iragĩte E. Theci over 56% kuma D plus coka na thĩ. Na andũ nĩ marakenire mũno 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 na maranjĩra ndoka rĩ ona ũmũthĩ heane namba nĩ ngwĩciria ona no ũkũhe nginya ya Wambui ndagĩtarĩ Susan na Irene harĩa andũ arĩa maranjĩti nĩ ũndũ wa andũ acio maragĩte tondũ Njenga kũratuĩkaga atĩrĩrĩ onakorwo andũ nĩ mũndũ nĩ agĩa E rĩ nĩ abatiĩ gũtuĩka a productive person thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nĩma and kaingĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora mũndũ ũcio E agĩka kĩgeranio gĩkĩ tondũ nĩ ũkoraga mwana mwega mũno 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 no rĩrĩa kĩgeranio gĩoka something just happens. Koguo no nginyagia tũmenye sorry ciana ici nĩ kĩ na kũgĩa E ti kũmaanisha ũcio nĩ mũico wa maica. In fact andũ acio nĩ ũkoraga me so determined in life. Ndũĩ nderagwo mũndũ agĩa E rĩ rĩu anajituma tondũ nĩakorwo akĩmenya gũtirĩ kũndũ angĩteithĩka. The society is against him or her. Rĩu kaũndũ karĩa ambĩrĩria eka tondũ ndarĩ na kũndũ kũngĩ etereire ũteithio na aga succeed. Rĩu nĩ manjĩrĩte tondũ mena program ya career guidance namba ya Irene ũrĩa twarĩ nake haha ira Irene Mũrĩithi nĩ 0725 599 468 na njo no gũtũmĩrwo nĩ Joan ona Dr. Susan gĩtaũ tũrakĩrĩ nao nĩo marakĩaragĩria andũ ĩyo ya Irene narĩ 0725 599 468. Ndiũ kana wĩna ya Kaboi namba ya Kaboi nĩ tũrarĩ nao mũthenya wa ira na tũraragia ũhoro wĩgiĩ gũteithia ciana ici igĩte kuma yani ciana iria Njenga itanagĩa grade ya gũthiĩ university ya C plus gũthiĩ na igũrũ angĩkorwo wĩna ya Dr. Susan nĩ njũĩ wakĩmĩona. Mbeca ĩkoragwo ĩ 0722 218 447 0722 218 447 no ĩrarĩ Irene ĩrarĩ 0725 599 468 kũrĩ andũ acio aciari na ciana iria irenda gũteithio harĩ ũhoro wĩgiĩ career guidance iria irekire kĩgeranio kĩa form 4. Nĩ na Daktari Eunice Meja, karibu sana daktari. Thank you mũno. Ĩ ũrĩ oho? Ĩ ndĩ oho. Ĩ kuma rĩrĩa twĩrĩgaine. Ũrĩ kũrĩa Thĩka? Ndĩ Thĩka na ndĩ kahawa cukari ndiakwĩre ngoragwo na wabici nyingĩ. No no tũragĩteithia andũ kũringana na ũrĩa twarĩrĩirie ũhoro wa ũnyui wa njohi. Na kũmahe mataro nĩgetha maume kuma chains icio twacitire gĩtenge nĩ gĩtengera gwĩtagwo atĩa kwĩra Gĩterenge. Gĩterenge. Gĩterenge na mĩnyororo. Ĩĩ. Nĩ ũndũ mwega. Thank you mũno, ndagĩtarĩ Eunice. Na ningĩ twĩna Crispus Kimaru, karibu sana. Asante. Ũrĩ oho? Ĩĩ, ndĩrĩ oho. He mũndũ ũramakire mũno atĩ ona ũhũranĩte na addiction, atĩ ndũngĩnyua ndibei ya mwĩrĩ wa Jesu Kristo ndũkarahũre nyota. Nĩma, tondũ nĩ ndĩũĩ, na bahati yakwa nĩ atĩ rĩu kanitha iria nyingĩ ona thikũ ici njohi ndibei ĩrĩa tũraheo to mũhaka ĩkorwo ĩ alcoholic, tondũ niĩ harĩa ndĩ nĩ ndĩũĩ ndĩna chronic illness, nĩ mũrimũ ũrĩ mwĩrĩ wakwa. Rĩu nĩ kũmanage manajaga o ta ũrĩa mũndũ wa cukari amanajaga ũguo. Bwana Njenga, ũmũthĩ ingĩnyua njuge atĩ nĩ gũkunda kanini atĩ na arata, nĩ ndĩũĩ within 3 days ngũkorwo rĩu ndĩ mũtaro rĩngĩ, njoke o harĩa ndarĩ mĩaka 6 mĩthiru, na ndingĩkĩenda ũguo. Nyanjie kũrĩria aciari, nyanjie kũrĩria mwana wakwa. Nĩkĩo ngoragwo ndĩigĩte ũguo. Ona arĩa twaragia nao, na arĩa twaragĩria arĩa marenda marĩ in addiction, nĩ tũmeraga mambe mamenye meĩtĩkĩre atĩ ti kũnyihia maranyihia. Yes, nĩ makũnyihia makĩanjia, no kuma hau mũndũ nĩ ahota kũmĩtiga, amĩtige biũ, tondũ ũngĩcoka ũgũcoka o harĩa warĩ na kũrutia nditi hau thutha. Koguo gũka ũthũkĩtie maũndũ marĩa mothe. Ona ũngĩkorwo ũtigĩtie mĩaka ũtigĩte mĩaka 15, ũgũthũkia biũ. Ũgũcoka o harĩa. Ũgũcoka o harĩa na wanjia nditi kidogo. Koguo kĩrĩa ũra kamũgũnda, kaburoti ũragũrĩte, gakari ũragũrĩte, mũtumia ũracokete, ciothe ihurunjĩke. Na rĩu nĩkĩo rĩu tũkoragwo twĩ that strict. Koguo ũrenda kuga ona kũrathima mwana? Rĩu ona kũrathima mwana nĩ ngũremwo, tondũ nĩ ndĩramenya nĩ ndĩũĩ. Ndũĩ wĩ nyarũme, ũngĩkorwo wĩ mama wa mwana rĩ, ĩ ndũkĩbatiĩ gũkĩmũrathima? Hakinya hau nĩ tũkamenya, no nĩ hahiũ. He kaũndũ wa gweta uga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ wĩ wĩna chronic illness. Yes. Na kaingĩ ithuĩ tu chronic illness, tũkoragwo tũĩ nĩ rĩrĩa mũndũ ena cancer, wĩna mĩrimũ ĩno ĩtekũhonwo. Ta reke tũnyitithanie chronic illness na ũnyui wa njohi, tondũ nĩ ma alcoholism is a disease. Ĩrĩ ũkaha ũmenye nĩ chronic illness? Okay, rĩu ingĩcoka thutha before ndagĩtarĩ, maybe I elaborate further. Ingĩcoka thutha, mũndũ akĩanjia kũnyua njohi, he stage ĩrĩa twĩtaga experimenting. Ĩyo nĩ ĩrĩa ta rĩu niĩ ndanjirie ndĩ form 3 gũkunda kanini, ngaigua nĩ kega, ngenda kũnyua rĩngĩ. Wathiathia na mbere rĩ, nĩ ũgũkinya handũ rĩu wanjie kũnyua na andũ, ĩtagwo social stage, social drinking. Ĩyo nĩyo andũ arĩa aingĩ makoragwo nayo, na mũndũ no aikare arĩ social stage for a long time. No rĩu kuma hau rĩ, ũngĩkorwo na tũmathĩna tũngĩ, environmental factors, rĩngĩ mwĩna mathĩna na mũtumia, biacara yaku ndĩraruta wĩra rĩngĩ, ta mũthuri wĩna thĩna wa mahinya ma mũndũrũme, rĩngĩ wĩna low self esteem, ĩgũkorwo ndwĩĩtĩkĩtie, tũmaũndũ ta tũu rĩ, ũkona wanyua nĩ ĩracukisha, ũrĩa imwana ikiugaga nĩ ĩracukisha. Rĩu ũgũthiĩ stage ya gatatũ ĩrĩa twĩtaga instrumental stage. Rĩu kuma hau no wanjia kũhũthĩra njohi as a tool, as an instrument ya nĩ ta nĩ ũtuĩkire ndagĩtarĩ waku mwenyewe. Nĩ kwĩrigita ũrerigita. Nĩ kwĩrigita ũrerigita. Kuma hau rĩ, ũngĩthiĩ ona mbere rĩ, nĩ ũkũingĩra handũ twĩtaga tolerance yaku nĩ kuongerereka, which means ũranyuaga gakirathi kamwe rĩ, ũkwanjia kũnyua ithatũ, tondũ the brain reward system yaku nĩ ĩracenjia. Brain ndũĩ kĩranaga kũringana na ũrĩa ũreka maũndũ. Ũngĩigua ta rĩu nĩ ũrathaka mũbira ũkaigua wega rĩ, ũgwĩkora rũciũ no ũrenda gũthaka mũbira. Wanjia kũnyua njohi rĩ, your brain noguo, the neurotransmitters, tũciĩtaga neurotransmitters, noguo the reward system noguo ĩgũzoea. Rĩu ũgagĩthiĩ na mbere kũnyua. Rĩu ũgathiĩ the stage rĩu twĩtaga habitual drinking. Rĩu ĩyo nĩyo wonaga mũndũ ona arĩ wĩra aroria thaa 11 ĩrĩkinya rĩ. Nayo nĩyo andũ aingĩ Kenya marĩ no matiendaga gwĩtĩkĩra. Hau nĩho andũ maugaga I can stop when I can. Niĩ njohi ndirĩ na thĩna wa njohi, no ndige. No mũndũ ũcio ũngĩmwĩra ta tiga thikũ igĩrĩ ndangĩhota. To rĩu nĩ atuĩkire nĩ kwĩrigita arerigita, nĩ ndagĩtarĩ wake. Rĩu kuma hau rĩ, kuma habitual rĩ, rĩu ũcio nĩ mũndũ ũranyua mũthenya na agũcoka oke wĩra na thuti yake. No ena withdrawal symptoms, rĩngĩ nĩ arainaina na rĩngĩ nĩ akwanjia nginya kũruta roko, gũgĩruta taki ũrĩa tugaga kũnyua kanini kĩroko. Rĩu ũcio nĩ ũtuĩkire mũrimũ. Agĩkinya stage ya mũico ĩrĩa twĩtaga stage 5 rĩ, ĩyo nĩu nĩ compulsive drinking. Rĩu ona gũtirĩ ũndũ ũngĩ areciria. Rĩu ta hau nĩho ndarĩ. Wokĩra kĩndũ kĩa mbere ũrarora nĩkĩ ũngĩendia nyũmba, kana wĩna kĩratũ ũngĩendia, kana kwĩna mbeca mũtumia atigire cia mwana, hakuhĩ wendie nginya mwana mwenyewe. Rĩu hakiri ciaku nĩ icenjirie biũ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ warĩ mũũgĩ biũ, Njenga ũramũrora ũrigagwo ũyũ no Kamau ũrĩa twathoma nake, ũyũ no Njoroge ũrĩa warĩ namba ĩmwe hĩndĩ ciothe kĩrathi, akuĩte kĩraĩ ũguo akendie. Mũndũ ũcio arĩ sawa, mũndũ ũcio ndarĩ sawa. Ona angĩgeria gũtiga rĩu ndarahota. Na nĩkĩo njiguaga nginya aciari aingĩ maroria, kaĩ ũtangĩtiga tu? Ndangĩhota, tondũ ũyũ rĩu nĩ mũrimũ wa brain, nĩyo twĩtaga mental disorder. Nĩkĩo rĩu tũmĩclassifyaga as a mental health disorder. Na nĩ chronic tondũ nĩ ũndũ ũracokera ona ũngĩgeria gũtiga. Nĩ ta mũndũ wa cukari, werwo wa cukari rĩ, rũciũ ndũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ũmwĩre, ĩhĩ ũmũthĩ ndinyuĩte cukari ĩ, rĩu ndĩ sawa, nĩ ndĩrahonire. Aca. Ona njohi noguo, nĩkĩo wonaga mũndũ arageria gũtiga ndangĩhota. There has to be some treatment plan. Kana nĩ ndawa kũhũthĩra, kana nĩ kũmanage. Tondũ nginya mũndũ wa cukari nĩ akĩragwo no manage ũtakũnyua ndawa. Rĩu wĩ stage ĩyo rĩ, rĩu ĩyo nĩyo tugaga nĩ chronic, nĩ long term. Na twanona andũ aingĩ nginya mũndũ atigĩte mĩaka 15 na wamĩcokerera, ndũgũgĩcokerera na uge, rĩu ndĩrĩnyuaga o gacuba, rĩu ndikũnyua ici ndũrũ, no kanini. Woi, akĩnina wiki rĩ, nĩ anjirie gũkũhũrĩra tata ngobera merĩ, tata ngobera matatũ, ũcio nĩ abutirwo wĩra, acoka o harĩa arĩ. Nĩkĩo tũwĩtaga mũrimũ wa mental disorder. Ũgũtũra ũrelapsĩte ũngĩaga kuma ho. Ũkageria, tondũ nĩ tũgeragia, andũ aingĩ nĩ mageragia arĩa me njohi-inĩ, me addiction, nĩ mageragia mũno, nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ arahonoka, mũndũ nĩ arauga atwarwo rehab. No atarĩ aretĩkĩra biũ atĩ ena mũrimũ rĩ, ndangĩteithĩka. Na kĩu nĩkĩo tugaga, nĩkĩo nĩ stage ya mbere kwamba kwĩĩtĩkĩra atĩ ndĩ mũrwaru na niĩ njohi ĩno rĩ ndikahutia. Na hau nĩho twanjagia ona ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra atĩ wambe wĩĩtĩkĩre uge ndĩ mũrwaru, tondũ nĩ ũgwĩkwo assessment wĩrwo we maũndũ maya mothe rĩ, he criteria ĩrĩa tũhũthagĩra ya DSM-5, Diagnostic Statistical Manual, ĩthondeketwo nĩ American Psychological Association. Ũngĩkorwo harĩ criteria icio 11 wĩna igĩrĩ rĩ, we wĩna thĩna wa njohi. No okorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra rĩ, then ndagĩtarĩ nĩ agũgũthondekera kĩ treatment plan. Rĩu nĩkĩo ĩtagwo chronic. Ati ũngĩaga gũthondekwo ũgũtũra na thĩna. Ona wathondekwo ta rĩu ũguo niĩ ndigĩte, nĩ ndĩramenya atĩ ndĩna gathĩna. So ndingĩthaka nayo. Ndwĩtaga you are a recovering addict. A recovering alcoholic. Although thikũ ici rĩu nĩ tũratiga kũhũthĩra rĩtwa alcoholic, tondũ rĩna stigma. We ĩta alcoholic. No rĩu ithuĩ tũrĩ gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo Alcoholic Anonymous rĩ, tũtimakaga mũno tondũ tugaga, reke twĩte ũguo recovering alcoholic nĩgetha andũ metĩkie atĩ na nĩma mũndũ no aume hau. Tondũ ndarũgama harĩa ndauga I'm a recovering alcoholic 10 years sober, I'm a recovering alcoholic 5 years sober. Andũ nĩ makuona, arĩa me kũrĩa nja nĩ makuona, hey, na nĩma angĩoka ũcio nĩ areita alcoholic wa na nĩ aikarĩte mĩaka 10 atakũnyua rĩ, koguo nani no hote. Yeah. Ĩno nĩ topic njega mũno njamba ya wĩra tondũ kahinda gaka ndĩrarĩ nja, nĩ tũgwĩthianga na ũgathiĩ ũgakora mũthuri ũmwe ũcio aigagĩrwo njohi hau kametha-inĩ gwake nĩguo kĩra ũndũ wa mbere ambaga kũgambia kaba. Nĩ agĩthire mĩkawa ĩno ĩmwe handũ tũrarĩ na tũrakĩrara. Rĩu kũrĩa gũtirĩ mũtumia wake wa kũmũigĩra kĩ kanyamũ haha, no nĩ akĩnyuire kũrĩa anyuire athiĩ na aingĩra toro. Rũcinĩ okĩra na kũinaina kũrĩa gwake rĩ, cuba ĩrĩa anyitire ya mbere rĩ yarĩ ya chili sauce, ko akĩmĩhũra kanua. Nĩ akĩũĩ akoraga igĩirwo haha. Rũcinĩ okĩra oya kĩrĩa oire kĩa mbere, ndiĩ no warĩte irio agatiga chili sauce hau. Ka kĩgũtha Tabasco sauce kacuba kagima. Hau nĩho aramenyire nĩ nginya ũtigane na njohi. Ndanyuire sanitizer. Tũroho Njenga, tuna ndagĩtarĩ Eunice Menja, na nĩ twaririe mũno ũhoro wĩgiĩ ena nginya rehab, na agĩtwĩra kũ rehabilitate mũndũ nĩ very expensive. Ndiũĩ kana nĩ oĩ ũguo, no igua ũrĩa arauga atĩ nĩ recovering. Tũtikuga addict, nĩ alcoholic. Alcoholic. No Njenga, ũkerwo atĩrĩrĩ, debate ĩno rĩ, nĩ teta rateithia, tondũ atĩ gũtirĩ kũragirio rĩrĩ, Njenga, gũtonyia ũhoro wĩgiĩ ethanol iganda. Njenga, ona tau nĩwona twĩ nawe, no tũhingũre kĩmwe afternoon na gũtirĩ na twendie. Yes, no tũhingũre ũmũthĩ nĩ rĩ? Ĩ, mũthĩ kwĩ mweri. Wednesday. Mũthĩ nĩ Wednesday. Monday no tũkorwo twĩ ndũnyũ nawe na twage gũka kĩmũrĩ, tũkore na mabikabu na gũkũ rwani, na ũgakora atĩ ona 10 counties, tondũ maita maingĩ atĩ nĩguo ĩtonye thoko wega methaga handũ anywhere in Murang'a, atĩ ĩngĩtuĩka nĩ yatonya thoko Murang'a, Nĩ njega. Nĩ njega, nĩ kwendia other counties, na mũno 10 counties. Na nĩ ũkora nĩ ta kũndũ tiga hihi Kĩricho hanini ndĩreragwo hena njohi icio rĩ, nĩ ũkora nĩ ta ciairigĩirwo o kuma hĩndĩ ya wathani wa Nyayo na Ikuru. Ndũgathiĩ mũno Ikamba, wona ndwakĩgera Kiambu rĩu kwanyu, wathiĩ ũguo na ũcoke ũguo Nyandarua, na ũtonye ũguo Murang'a, na ũtonye ũguo Meru ũguo, na ũtonye ũguo kũrĩa Kĩrĩnyaga ũguo gwitũ Nyĩrĩ, ĩyo nĩ ndũnyũ. Ĩĩ, ĩyo nĩ ndũnyũ ya ya njohi ici. Na to njega, ona iria njũru makĩria. Rĩu rĩ, atĩ twahota gũikara haha, ndagĩtarĩ, no rĩmwe twĩkorwo twaruta wĩra wa burĩ mũno, tondũ na hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩrũa na njohi, yũrũ toguo arauga atĩ nĩ arahona rĩ, me mũtaro thaa ici marenda mena gĩthitima. Ĩno nĩ debate tũgũ succeed? Nĩ njuge no to succeed korwo ateti aitũ kana arĩa matũtongoragia no matũthikĩrĩrie, kana nĩ mathikagĩrĩria ipindi ta ici, tondũ niĩ ũrĩa njũĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthomo kĩrĩa ndĩnakĩo kana research ĩrĩa yothe njĩkĩte, no nginya twĩke maũndũ marĩa ma ihonia citũ kana solutions, we are supposed to be evidence based. Tugaga ũhoro wa evidence based na Kĩmaro nĩ njũĩ nĩ akũ admit ũguo. Ũngĩkorwo ndũthomeire maũndũ maya kana gũtirĩ research ĩrekwo gũkũ Kenya ĩkonainie na maũndũ ma ũnyui wa njohi, kana nĩ njohi ĩrĩkũ iroraga andũ, kana nĩ njohi ĩrĩkũ iratũma andũ matuĩke addicted, kana nĩ mĩrimũ ĩrĩkũ ĩracoka ĩgokania na maũndũ macio, kana mathĩna marĩa mothe tũragera, social challenges iria ira affect kĩbũrũri, no mũhaka gũikarwo thĩ, whatever task force, research ĩrĩa yothe ĩrekwo kinya ma university, tondũ ĩno ti haro ya mũndũ ũmwe, ti haro ya ndagĩtarĩ ũmwe, ti haro ya psychiatrist, nĩ haro ya bũrũri wothe. Koguo all the disciplines, kana ĩkorwo ĩ multidisciplinary, atĩ wona mwaikara thĩ mwacemanio, na akorwo nĩ politicians acio, akorwo nĩ andũ acio endia njohi, arĩa maramĩthondeka, aciari aitũ, arutani, arĩa me thĩinĩ wa arĩa mareka research, othe maikare thĩinĩ wa gĩikaro kĩmwe, ma agree on these solutions, tondũ solutions, I mean, solutions iria nyingĩ mũno ona ci publishĩtwo ũhoro wacio rĩ, nĩ igeretio thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ. No hihi no tũkobie some of those solutions, tondũ maũndũ marĩa maingĩ ndĩraroraga ngona rĩ, ona rĩu niĩ ngĩtreat andũ rĩ, nĩ kuona atĩ of course twĩna mathĩna maingĩ mũno, koguo kwĩna economical challenges cia bũrũri ũyũ iria ira affect andũ aingĩ mũno. Kuma hĩrĩa ndaumire gĩikaro-inĩ gĩkĩ rĩ, ndahũrĩirwo thimũ mũno nĩ aciari anini. Aciari acio manjĩraga, "Woi, ndũke tũgĩrĩre mwana witũ ũmũ rehabilitate." Mwana wakwa ararĩ ona ndanarĩkia college, aingĩrire university. Koguo nĩ ũkuona nĩ mathĩna maranyita especially Andũ arĩa manyuaga njohi tene rĩ, tondũ hihi njohi ĩyo nĩ yarĩ na tuge na mĩbango, nĩ yaroragwo mũno kinya nĩ njohi ĩrĩkũ ĩrathiĩ market. Ona KBL rĩrĩa tuge akorwo nĩyo ya producaga njohi icio rĩ, nokorwo hihi nĩ ciathũkire thaa ici. We need to go back and reassess njohi icio iroka thĩinĩ wa bũrũri witũ, na makĩria iria ira accesswo mũno nĩ ciana. If you have to close bars, tondũ nĩ ndaiguire he hĩndĩ kũratuĩkire nĩ deputy president araheanire recommendation ya kũhinga bar. That can be a solution, but it might not be solution ĩrĩa bũrũri ĩno ĩrenda, tondũ wa mbere ona bar yahingwo, kũndũ gwĩtagwo supermarkets gũtirĩ njohi ĩtendagio, nĩguo koguo no wage gũthiĩ kũnyua njohi kĩrabu, no nĩ ũkũmĩkora kũndũ kũrĩa ũthire kũgũra cukari, ũmĩkore na ũgũre na ũinũke nayo. So we cannot say that is a solution. Not to get one of the solutions, part of the solutions, no ikobaino na maũndũ mangĩ. Ũhoro wa taxation, mau nĩ maũndũ mahũranaga na monyui ma njohi. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Netherlands, tondũ nĩ makoragwo na ũhoro wa kuga atĩ andũ matigatware ngari mũno, nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa andũ matuĩke healthy, na wa kerĩ nĩgetha gũkorwo na pollution, I mean gũkorwo na lower pollution. What they do, mataxaga kĩrĩa ũhoro wa gũtwara ngari, mataxaga mũno betũrũ. You put a very high tax, I mean tax, ũka increase cost ya kĩndũ kĩu andũ marahũthĩra mũno, nĩgetha mone alternatives ingĩ. Akorwo nĩ gũtwara mĩithikiri andũ mũno, mwana wakwa arathomeire Netherlands hĩndĩ arekaga study abroad, na nĩ ndathire kũndũ kũu. In fact, Netherlands gũtuĩkaga it is the happiest country. People there are happy tondũ nĩ marehagĩrwo, wona mataxwo mũno rĩ, njohi ici cia taxwo mũno rĩ, tũtige gũtaxirwo mĩtu rĩu, ona mongerera tax actually mũratũma andũ mahũte mũno, but they'll have access to gacoki ga ciringi 20. Njohi ici rendio illicit brew, whatever, beer kana alcohol, icio nĩcio mũno mũno bũrũri ũyũ wagĩrĩire kũrora, tondũ niĩ andũ arĩa ona tũcemanagia nao ona kũu rehab matikoragwo na mbeca, maugaga niĩ ona ndĩna 50 rĩ, ngĩhotaga kũnyua na ngarara ndĩ mũnyu, na nganyua biũ. Na ona ũngĩthiĩ gĩcagi ona kũu tũrerwo nĩ ũhoro wa Murang'a, andũ matikoragwo na mbeca, people don't have income, no nĩ mahotaga kũnyua because wamũhe wakorwo nĩ ta 50 akagũra gĩtheri rĩ, athiĩ akagũra njohi. So bũrũri ũyũ nĩ ũrore maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa mabũrũri mangĩ, nĩgetha makobie na meke research ona yao, tũtigage kũhũthĩra hĩndĩ ciothe. Ta rĩu wauga ũhoro wa DSM-5, I'm sorry to say, yandĩkĩtwo nĩ athũngũ, yandĩkĩirwo mũno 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 athũngũ. Symptoms icio ciothe tũhũthagĩra ona ithuĩ tũkĩ-diagnose nĩ tũmĩhũthagĩra rĩ, how comes Africans do not have their own manual? No akĩrĩ inyuĩ mandagĩtarĩ, akĩrĩ inyuĩ mũgũikara thĩ muge atĩrĩrĩ, tũcokanĩrĩrie, tũcokanĩrĩrie, because ĩyo rĩ DSM-5 yandĩkĩtwo kũringana na research ĩrĩa yothe mekĩte, makarora symptoms iria ciothe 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 ciananyita anyue njohi, koguo magacitukanĩra makauga ici nĩcio tũkũ diagnose nacio andũ. No ithuĩ gũkũ bũrũri ũyũ witũ rĩ, symptoms no cikorwo ciĩ tofauti, tiguo? So we do our own research to publish. No research mũno nĩ njũĩ nĩ twĩkaga, niĩ nĩ ndĩrekire yakwa PhD, probably will never be used. Fortunately niĩ nĩ ndĩrapublishire ka article karĩa ndĩrapublishire karathiĩ moko-inĩ ma a Harvard professor. Aranyandĩkĩra email ũhoro wa trauma, aranjĩra atĩrĩrĩ, Eunice, no ũhũthĩre research ĩno yaku na maũndũ maya mothe ũreka rĩ, no ũcoke kũu wĩke kaũndũ namo. Ngĩmwĩra yes, ngĩũka gũkũ ngĩanjia gũthomithia ũhoro wa trauma. Koguo ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, first of all, na nĩ ndĩrenda ndiũĩ kana nĩ gũ-condemn kana nĩ kũ-accuse or something, nĩ ndĩrenda kuga andũ arĩa mandĩkaga ũhoro wa curriculum gũkũ rĩ, ngoretwo ngĩaria, nĩ ndĩrathiĩte Park University, manjĩtĩte ngama-review curriculum yao. Psychology gũkũ ĩkoragwo ĩ-clustergwo ta art. Psychology is not an art. Psychology nĩ science. It's the science of the brain. No gũkũ mũndũ agĩthiĩ gwĩka psychology, tondũ ona nĩ tũheaga rĩngĩ, nĩ tũgaga kũhe andũ a psychology gĩtĩo rĩ, tũmetaga ũcio nĩ art areka. You remember ona rĩrĩa mũndũ etagwo college eragwo, oh, you are going to the school of art, koguo ona gũtirĩ kĩndũ ũrathiĩ gwĩka. But we need to be very very serious academically. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, andũ arĩa marathoma ona medical rĩ, tondũ nĩ mokaga rĩmwe na tũkaria nao rĩ, how many people mathomithagio first ũhoro wa trauma? Tũraugire haha atĩrĩrĩ, research ĩrauga atĩrĩrĩ, there is no drinking without trauma, there is no addiction without trauma, so they go hand in hand. Koguo he kaũndũ gekĩkĩte Yes. karĩa karatũma ũingĩre thĩinĩ wa kũnyua tũrĩa uga Mathĩna macio. Ũrenda gũkomia mathĩna macio. Yes, urenda kuna maruo macio mothe mundu wothe agithia na akorwo nĩ thukuru. We have been talking about trauma informed services in this country, starting from mwarimu ũrĩa ũthomithagia nursery school. Andũ acio othe magĩkorwo marĩ trained ũhoro wa trauma, we will prevent maũndũ marĩa matũmaga andũ macoke gũthiĩ na kwĩyethera ihonia. Ũguo kĩmarũa kugaga ithuothe tũciaragwo kũndũ tũraigua maruo, mĩciĩ itũ nĩ dysfunctional nĩ ũndũ wa poverty, nĩ ũndũ wa even abuse ĩrĩa happenaga, domestic violence, sexual abuse, physical abuse. Cukuru tũronire trauma nyingĩ nĩyo ĩkoragwo kuo. Niĩ nĩ ndaugire haha, educational system in Kenya is very traumatic. And I really applaud CS ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, tondũ ira nĩ araugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkũnyihia mathaa ma gĩthomo. Let me tell you, we will never train brain ya mũndũ na gĩthomo kĩrĩa tũmaheaga. No tũtũre tũkũmagĩrĩria andũ gĩthomo, tũkamahũra nĩ manyita D na icio irerwo mũgokĩria mwana 4 o'clock nĩgetha anjie gũthoma, agacoka agakoma 12 p.m., but what you are doing to the brain, it is more detrimental gũkĩra gĩthomo kĩrĩa ũrahe mwana ũcio. Koguo kũ reduce mathaa macio rĩ, it is also being trauma informed, tondũ mwana ũyũ ũrokĩria 4 ona ndarĩ arakinyia mĩaka 5 atĩ nĩgetha ageke prep rĩ, agacoka agathiĩ ageka kĩgeranio kĩngĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ. It is like somebody wants really you to die before you do that exam. Kinya nĩ anxiety, maũndũ marĩa mũndũ ageraga nĩgetha athiĩ gĩthomo rĩ. Go even to our universities, a lot of students tũrona ona magĩtuĩka nĩ akũnyua njohi, acio ndĩrakwĩra aingĩ maratuĩka addicted rĩ, kĩanjagia kuma primary school. There's too much pressure, too much pressure ĩthiaga ũguo ĩkinyĩrĩte mwana, ũgathiĩ high school, ona rĩngĩ rĩmwe ũgasurvive, rĩngĩ ũgakora na ka leakage handũ, ũgakĩhĩtũka. You have so many expectations. Wathiĩ college, you cannot manage, because ona ithuĩ college professors, we are not even trauma informed. So we have so much expectations. Arutani matiroka cukuru kana kĩrathi gũthomithia, na rĩngĩ ona matira recognize atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ acokete akoretwo na trauma. When we did the training na andũ arĩa tweka training nayo a trauma rĩ, nĩ tũrekire data collection Kenyatta University. You will be surprised that 90% of the students arĩa marekire survey ĩyo rĩ, maronekire atĩrĩrĩ, othe mena ACEs. Tũciĩtaga ACEs tondũ nĩ adverse childhood experiences. Anybody that has an adverse childhood, whatever ACEs, yeah, 1 point is actually eligible for addiction, is eligible for mental disorder. Nĩ tũgũka kũrĩa hanini. Yes. Tũke tũnyitithanĩtie tĩri. Ũrathiĩ ũkĩruta maũndũ njamba ya wĩra anjĩrĩirie na kuga kũrarĩ na ciana magana maigana matatũ me kĩndũ. Twarĩ na ciana rĩrĩ, o ndagĩka oro ĩmwe haha. Ehe. Mararĩ na Arĩa mararĩ na I rĩ, kanyamũ gaka kaĩ karenda kũnjĩka matharau atĩa? Arĩa mararĩ na E nĩo ndĩrona haha. Just a minute. Arĩa mararĩ na E nĩ 3.49%, 30,822. Koguo scored E. Ndagĩtarĩ Menja, ũrauga mwana ũyũ okĩra akora ena E, probably agĩthiĩ kĩgeranio-inĩ ndathiĩte kũgĩa na E. Ndathiĩte kũgĩa E. Koguo nĩ agĩa na trauma. Yes. Trauma ĩno yahota kũmũtwarithia akagĩa na aingĩrĩre ũnyui wa njohi, na nĩ ũrĩ twĩra wanjirie kũnyuĩra njohi ha, nĩkĩ gĩkĩ kĩrĩ gũtwarithia nginya ũkinye haha atĩ nĩ ũkomire mĩtaro-inĩ biũ? Kũgĩa E rĩ, nĩ kwamba gwatũma mwana ũcio agĩe na low self esteem. Koguo besides gũkorwo rĩngĩ ona nĩ arathekererwo gĩcagi, nĩ ahũrirwo nĩ mũciari, nĩ anjirie gwĩtwo ng'ombe ĩno na gũtirĩ kũndũ ũkaumĩrĩra, nĩ anjia kũgĩa na mathĩna macio, nĩ anjia kũgĩa na ruo. Koguo we akwanjia gwetha ũndũ wa gũthiĩ kũhithĩrĩra ruo rũu araigua, tondũ every time mũndũ arathiĩ kuoya substance, tũmĩtaga substance, whether it is drug kana nĩ njohi, athiaga kũhitha shame ĩyo, guilt ĩyo, na rĩu ona anxiety ĩyo, tondũ ona nĩ aremwo nĩ gũthiĩ, nĩ akũremwo nĩ gũthiĩ kũbĩcia andũ. Nĩ ũkũririkana mũthenya ũngĩ rĩrĩa twarĩ haha last time, nĩ ndakwĩrire ũhoro wa ũrĩa tũ publicizaga igeranio cia andũ. In every school when I was growing up, Mũndũ wothe marks ciake ciĩkagĩrwo bodi-inĩ. Koguo akorwo we nĩwe wĩna gũkũ gĩcori, we nĩwe hĩndĩ ciothe ũrĩthekagĩrwo nĩ andũ, ũkuona kinya onakorwo nĩ mwana wa wanu, because nĩwe nĩwe ũrigagia kĩrathi, agũkorwo na anxiety. Physiological body yake kana ũrĩa brain ĩyo yanjagia ku act, yanjagia ku hĩndĩ ciothe gũkorwo ina fighting mode. If you're not fleeing from that class, you are always fighting. Maybe nĩ niĩ ngũrio kĩũria nĩ mwarimũ, njoke njĩtwo ng'ombe tondũ nĩ ndarigwo. Koguo rĩu mwana ũcio nĩ anjia kũgĩa na anxiety. Akũgĩa na anxiety ĩyo, athiĩ nayo high school, athiĩ nayo college. Koguo every time anxiety ĩyo ĩrĩmwĩraga atĩrĩrĩ, there is something that you need to fight. No rĩu he handũ harĩ gĩkinya atĩrĩrĩ, wanjie gwetha njĩra ĩngĩ ya kũ-fight stress icio. Handũ ha wonekage hĩndĩ ciothe wĩ mũndũ timid rĩ, ũkanjia rĩu kwĩhitha na macohi mau kana na drugs icio. So that is what happens with trauma. And trauma prevents a lot. Nĩ agwetire hanini ũhoro wa brain, kĩndũ gĩtagwo hakiri ici citũ. Gũtirĩ mũndũ ũkahota kũhingũra hakiri yaku auge atĩ we nĩ ũthiĩrĩire trauma, but the moment you start now addressing that trauma kũringana na maũndũ marĩa wagerire, ona gũtirĩ mũndũ ũkamenya what happened. Ona mũtumia waku ugaga nĩ akũĩ mũno kana ciana ciaku matikamenya, because ruo rũu gũtirĩ mũndũ ũraruona na we nowe ũrarũigua. Nĩiguaga kĩndũ kinya gĩtagwo depression. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ anjia kũigua ta aragĩa depression rĩ, anjagia gwetha kĩndũ kĩu kĩngĩ kĩngĩhinyĩrĩria. Depression nĩ kĩrĩa nĩ kũhinyĩrĩria, ũkoragwo ũkĩhinyĩrĩria stress ĩyo. Koguo rĩu kwenda ũgwetha kĩndũ kĩngĩ gĩa kũhinyĩrĩria stress ĩyo ũraigua. Koguo one of them ĩgũkorwo ĩ substance, and once you get it and you get hooked, atĩ wakoma ũguo wena gũtirĩ ũndũ ũreciria, ndũreciria school fees ũrĩrĩha, ndũreciria rent ũrĩrĩha, ũkũnyua hĩndĩ ciothe, ũrĩkoragwo wĩ mũnyu nĩgetha wanjie rĩu gũtuĩka brain yaku ndĩraoperatĩra gũkũ, wĩ kũndũ kũngĩ kũu thĩ icio ũtaretio mũtu kana ũkerwo ũkaringaringĩrwo mũrango. Na nĩkĩo wonaga andũ moragia, ũragia atĩrĩrĩ, ũyũ aranyua na nĩ aremwo nĩ kũrĩha rent, aranyua nĩ tondũ ndarenda gwĩciria ũhoro wa rent. Yes. Okay. Jabari. Atĩrĩrĩ, Kĩmaru. Yes. Ta wĩriganĩrie hanini, you are an addict kana alcoholic. Circumstances na environment ĩrĩa yatũmire we wambĩrĩrie kũnyua rĩ, nĩ icenjetie? Kĩrĩa gĩatũma ngũrie ũguo nĩ rĩrĩ, we kwĩ harĩa, by the way, Njenga no akwĩre ambĩrĩirie agĩcama kamũratina, itiguo? Nĩ kamũratina. Kamũratina karũhĩa. Karũhĩa. Ĩĩ, Agĩcoka karũhĩa. ũkĩrugithĩria gaku. Ala. Rĩu ũkĩona ona kaba ũhagĩre. Ĩĩ, ngĩhagĩrithia. Na atĩ narĩ karĩ kanini, atĩ no gacukari waneanĩre. Ithekagwo. Ehe. No gacukari ona thaa ici, tiga rĩu nĩ ũndũ mũratina ũrakĩendio commercial rĩ. Na karĩ tũhũ. Ĩĩ, ningĩ gũtwara gacukari tu. Ũgĩcoka ũkĩnyua, wacoka gũkĩrĩra kũ? Ndacokire gũkĩrĩra ũhiki-inĩ kwa neighbor. Ũgĩciria nĩ Jesũ Ngwĩte. Ĩĩ, kana mũraika? Ĩĩ, ndĩcirĩtie ndĩgĩthire kũrĩa igũrũ kwa Ũcio nĩ kwa Ibrahimu na ngĩcoka ĩyo nĩ blackout. Nĩ tũkũ explain blackout yahapenaga nĩkĩ, which is very important. Ũkũnjũrĩtie kana Ndĩkũkũrĩtie atĩrĩrĩ, circumstances na environment ĩrĩa yatũmire Kĩmaru arĩtuĩka addict nĩ icenjetie ona kũrĩa kwanyu Karatina? Well, kana ũgĩscan through Mount Kenya. Mount Kenya ndĩcenjetie actually, ona nĩ gũthũka ĩthũkĩte, no within the family setting rĩ, nĩ icenjetie, tondũ rĩngĩ ũrĩa aciari akwa manyitaga kana my family yanyitaga ũhoro wa njohi rĩ, nĩ ũcenjetie. Na actually ndatiga njohi rĩ, in 2017, ũndũ wa mbere ndekire nĩ kũhũrĩra my sister after a few weeks, tondũ my elder sister etagwo Jerry Catherine nĩ anyitĩrĩire mũno, na rĩmwe nĩ ndamwĩkaga maũndũ moru, ngathiĩ gwake nyuĩte, ngaiya indo. Ona to niĩ, tondũ twarĩ na four brothers twarĩ alcoholics, nĩ twamũthumbũrĩte mũno. Ndatiga njohi rĩrĩa ndonire na nĩma rĩu nĩ ngũtiga rĩ, nĩwe ndambire kũhũrĩra na my other sister wĩtagwo Angela, ngĩmera nĩ ndĩratigire no ndigĩte o wiki ĩmwe. Ũndũ wa mbere manjĩrire, "Nĩ tũgũkũhoera." They are strict Catholics. Makĩnjĩra nĩ makũhoera. Mbere ĩyo tũtingĩahotire, ngĩnyua rĩ, tũtingĩahotire kwaria. So the family support came through. Within another week, my sister akĩnjĩra, "Ũka Uma kũu choka ũraikara, tondũ kũu wĩ environment-inĩ ya njohi rĩ, amba ũke gwakwa before wĩbangĩte maica rĩ, ũka ũikare haha na ũikare for as long as you want. Noguo ndekire, ngĩthiĩ Ruai, and that is where I restarted my life. She gave me everything I needed. Ngĩra my brother, tondũ nĩ kwandĩka nyandĩkaga rĩ, nĩ ndĩrenda gũthama thiĩ ngĩe kanyũmba gakwa na nĩ ngwenda desk. Akĩnjĩra, "Ũkwenda desk tu, ndũkwenda laptop?" That guy, my brother, my eldest brother Peter, aheire mbeca ngĩgũra laptop na ngĩgũra, nĩwona family support ũrĩa yoka. Ndirikanaga ũguo ngaigua kũrĩra, tondũ before ingĩamwetirie nginya 100 matingĩaheire, na nĩ wega mataheaga. Family support nĩwona nĩ yacenjirie. Aciari akwa makĩarĩrio nĩ my sister, magĩtĩkĩra tũikare thĩ, ndĩmere nĩ sorry, hoe mũhera. Tondũ ona wamagiũranĩtie. Ah, ndamagiũranĩtio na manyonaga rĩu mĩrango ĩkahingwo, na noguo magĩkaga ona mona my other brothers, tondũ rĩu twakĩrĩ nĩ twakinyĩte rock bottom, ĩrĩa wĩtaga rock bottom. Rĩu ũguo Waihũra aroria rĩ, environment nĩwona ya mũciĩ nĩ yacenjirie, nĩ ndasupportirwo. Then another thing, nĩ ndacokire kanitha, ngĩgĩa na relationship na Ngai. That is something that Ũkĩhonoka? Oh, hĩndĩ ĩyo ndiahonokire, ndiahonokeire hau, no nĩ ndakwĩrire mbere ĩyo nĩ ndahonokete maita maingĩ marĩa Wahonokete maita marĩa ma njohi, wona crusade ũkahonoka, no niĩ ndahonokaga nĩgetha njoke njĩre mũhunjia ahe merĩ, tondũ ndikĩrĩ tigiti, no akĩhe merĩ ũguo nĩ ndĩratara ici nĩ ikombe ithathatũ na mũtura. Ndahonokaga with a purpose. Rĩu no ndagĩcokire ngĩhonoka thutha-inĩ, ĩrĩa Proper. serious, proper. Rĩu rĩ, nĩwona environment nĩ yacenjia. That is what has been holding me, na nĩkĩo wonaga andũ aingĩ mathiĩ nginya rehab, Njenga rĩ, nĩ macokaga makagwa, tondũ makorwo environment ĩrĩa Waihũra arauga, environment no ĩrĩa mwahĩtanĩtie na mũtumia, kana nĩ mũkorwo nĩ mũrũaga na mũtumia, wamũkorwo hau mwanjia kũrũa. Ndwarĩ wĩra, nĩ watwarwo rehab mĩeri 3, 90 days, wacoka wakora ndũrĩ na wĩra. Warĩ na mathĩna rĩngĩ mangĩ ma kĩmũciĩ, wamakorwo hau, koguo within a week rĩ, ũgacoka thutha, ũgatirũka, na rĩu andũ makanjia kũ blame rehab, no ti rehab ĩna thĩna, nĩ environment ĩrĩa wacoka. Ngwĩciria ũguo nĩguo Waihũra kũragia, yakwa nĩ yacenjirie. Yaku nĩ yacenjirie. Harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩ kũu ũrakũrĩra rĩ, no ĩmũteithĩrĩrie gũtuĩka addict? Mũno. Environment yaku rĩ, tugaga risk factors, na nĩ wega nĩgetha tũciĩmenye. Trauma nĩ yagwetwo, ĩ childhood trauma, na tũkĩgweta trauma rĩ, Nĩ hahũ nĩ takĩ kĩrehaga trauma? Trauma nginya nĩ kaũndũ Ironda. toguo ũraigua mũciari nĩ arakũruma. Awĩta ng'ombe. Wohana maitũguo ũtũire ũrumĩtwo, we gũtirĩ kĩndũ ũngĩthoma ĩtondũ We nĩ watuĩka ndũngĩtuĩka cũri. kĩndũ. We ndũngĩtuĩka ĩyo no trauma. Tutikathi tũgecirie trauma atĩ no mũhaka ũkorwo ĩ Kĩũndũ kĩnene. Kĩũndũ kĩnene, although no ĩgĩkorwo nginya ĩ sexual trauma, ĩ tondũ kũrĩ rĩngĩ uncle nĩ ekire ũrĩa maũndũ moru, ithe nĩ ekire maũndũ moru, mwana akagĩa na trauma. Rĩu he maũndũ mangĩ ta ma environment, angĩkorwo njohi ĩ available rĩ, na rĩu hau nĩho ithuĩ rĩu twathũkĩire. Njohi ĩ available, ngĩrĩkia form 4 rĩ, tũratathi tũtũ twa 10 twendagie tũ sachet. Tũsachet. Ĩ, ga 10. Getagwo Popov. Ĩĩ. Na na Bond Napoleon, 7. Na kĩũra kĩaumaga Naivasha gĩa 30. Kĩu ũngĩanyuire, mũndũ anyuaga arũgamĩte, tondũ ũngĩnyua ũikarĩte thĩ nĩ ũkũremwo kũinũka. Rĩu wanyuaga, ona nĩ mwendia nĩ akwĩraga ta tarũgama, kwanza. Nĩ rĩ kwĩna muohaga mĩbuto? Ĩyo ĩtagwo Toivo na kĩrĩa. Toivo. Toivo na Na ingĩ sorghum. Na sorghum cia kĩbũkũ, icio nĩcio wohagĩrwo haha nĩgetha Tondũ nĩ ũrĩharwo. Ĩĩ, no na rĩu availability rĩ, nĩ yaingĩhire Kenya kwanza. Rĩu Mount Kenya, o ũrĩa ugire, ta rĩu iganda ici 19 irahingũrirwo after 2022 ĩgĩthira rĩ, cirendia njohi kũ? Irathondekera Central, irendio Central, which means, Njenga, ingiuma ũguo nyũmba ndĩrakora irabu all over. Availability ĩkuo. Ta rĩu ingĩthiĩ gwetha bookshop rĩ, njethere mwana wakwa karamu rĩ, nĩ ngwethanga bookshop ĩ kĩndũ thaa 3 cia kĩroko, no by the time nginyĩte harĩ bookshop, tondũ rĩngĩ ĩrĩ o supermarket rĩ, nĩ ngũkorwo hĩtũkĩte irabu nyingĩ mũno. Twathiĩte Juja, tũgĩthiĩ handũ twathiaga kwarĩria, ona twathiaga JKUAT, tũkiuga tũkwarĩ thaa 2 rĩ, twethe handũ tũngĩnyuaga cai. Tũgĩthirũrũka ũguo, tũgĩthirũrũka tũgĩetha mũkawa, mũkawa tũtionaga, no irabu nĩ twacionaga. Rĩu ĩyo nĩ availability ĩngĩkorwo ĩho rĩ, ĩyo nĩ risk factor. Mwana ũrakũrĩra handũ njohi ĩrĩ rĩ, mwana ũrarerwo nĩ mũtumia wendagia chang'aa rĩ, mwana ũrarerwo nĩ Mũtumia wendagia njohi rĩ, ndũĩ njohi ĩrĩ oho. Ta rĩu nĩ ndirikanaga njohi rĩrĩa ciaitĩtwo 2014 rĩ, twathiaga nginya kwa barmaid, barmaid agakua njohi. Rĩu kũu nĩkuo tũkũroka na mwana areharĩria uniform hau, ithuĩ twĩ hau tũkĩnyua nyũmba ĩ, tondũ irabu nĩ ikĩhingirwo nĩ mawatho marĩa ma mũtutho na marĩa mangĩ. Nĩwona rĩu mwana ta ũcio rĩ, agũkũra akĩonaga, "Hey, andũ aya moka marakarĩte no manjia Acoka kũnyua makena." Makena. Haya, aciari rĩ, na nĩ kau nĩ kaũndũ tũtaragia mũno kwanza Central Kenya rĩ, aciari nĩ twatuire atĩ Sunday nĩ mũthenya wa kũnyua, wa gũthiĩ kanitha. Mũroria kanitha ĩrĩ thira rĩ, mũgathiĩ kamakis, ciana igathiĩ harĩa. Rĩngĩ ithe na nyina matikwaragia, nĩ mauma mahĩtanĩtie, no manjia gũkunda rĩ, ciana itikĩrĩ harĩa ikona, "Ĩ, daddy nĩ anjia Ona nginya kũhagi mamu." Hũra na five five. Nĩ makena. Mwana ũcio akuona atĩa njohi ĩno rĩ, kĩndũ gĩkĩ maranyua nĩ kĩega. Nĩwona rĩa mũico no arĩnyua availability. Mwana ũcio to gacohi gaka, no rĩu ndonire nginya nyũmba ici tũraka nĩ twatuĩkire athũngũ, kwĩna nginya bar, eh? No kahũra mbica no geta mũbĩ oke arathime wĩna bar in the house. Mwana ũyũ tondũ nĩ arĩia gacohi kau arĩ wa mĩaka 8 rĩ, arĩ exposure. Gũkunda njohi wĩ mũnini ĩ affectaga your prefrontal cortex ya brain. Ĩno nĩyo ĩcontrolaga maũndũ ma gĩthomo, maũndũ marĩa maingĩ maya ma executive function. Mwana ũcio rĩ, nĩwona nĩ affectwo tene, koguo nginya kũ make decision ya gũtiga rĩ, ndakũhota gũtiga. Nĩkĩo ũrona mwana wa mĩaka 14 nĩ atuĩkire addict. Icio ciothe nĩ risk factors. In Central Kenya kũu nĩkuo tũthũkĩirio biũ. Risk factors icio ciĩkuo ciothe: trauma, twĩna broken families, so many. O wathiĩ Dysfunctional haha, families. ĩni, dysfunctional families, broken families, families ciĩna mohinga maingĩ, maũndũ mangĩ marekwo kũu thĩinĩ na matiraria. Nĩkĩo ũiguaga nginya get together ici cia families rĩu Central Kenya nĩ ciathirire, tondũ kwĩna maũndũ maingĩ, aya nĩ mahĩtanirie na aya na kĩ. Rĩu family setup Central Kenya nĩ yathirire biũ. Nĩkĩo rĩu ũraiguaga andũ makiuga kũhinga kĩrabu ona gũtirĩ ũndũ mwega. Kũhinga irabu, mathĩna me kũrĩa thĩ biũ, mathĩna me kũrĩa Na mĩciĩ-inĩ. Nĩho ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ twakiuga tũhinge irabu. Na wathiĩ village na kũrĩa kũngĩ, tondũ tũgĩthiaga nĩ tũkĩrĩ andũ aitũ na kũrĩa rĩ, wathiĩ ũngĩthiĩ wĩtĩrie mũndũ mũcumba ĩ wa bia, ũke ũmũigĩre mũcuba haha wa bia, akũnyua ĩrĩ ĩtatũ, akwĩre, "Ai, ta njikiaga 50." One athĩna hau. Wanyita aume agĩcoka aracoka agĩgwĩta ciugo ingĩ ũtarĩ wona, na nĩ wamũringa 50 ĩyo haha auma. Yeah? Because the quality. The thing is, kuhinga bar, is it the thing? Tondu turarĩ na COVID mũthenya ũngĩ haha na bar irahingwo, no kũracokire kuonania atĩ hingo nĩguo andũ maranyuire mũno ona ũkĩra rĩrĩa bar ciĩhingũre. Na iganda ici 19 iracokire irahingũrwo atĩ hena ga 50, hena kangĩ megũthi maunane. Kangĩ ũrona atĩ maraunana kanuthu, akanyua kanuthu, ũcio ũngĩ akanyua kanuthu. Tũgwĩka atĩa, tondũ ũhoro ũyũ ti wa mbaa theri? I think I can answer a little bit about that, tondũ rĩrĩ, o ũrĩa tũĩ ũhoro wa drugs rĩ, nĩguo twagĩrĩire kũmenya, na nĩkĩo ndĩrauga ũhoro wa gwĩka research mũno. We have K ĩtagwo KEBS. KEBS nĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũ what type of toxins kana poison iria ĩkoragwo in every njohi icio irendio. Nĩ ciothe nĩ igere KEBS, onakorwo nĩ njohi ĩra ĩrendio ya kĩbaũ kana nĩ ya 50 rĩ, because I am very sure nyamũ icio ona hihi ingĩkĩrĩrwo rats, onakorwo nĩ research irekwo, no korwo rat gũtirĩ mbĩa ĩngĩtigara. Ĩngĩtiria. Gũtirĩ mbĩa ĩngĩtihia, because gacohi kau gagũtuĩka atĩ nĩ ũranyua kanyamũ kanini ũkahana mũndũ mũndũ tũire anyuaga rĩ, obviously nĩ kĩndũ githĩ twĩragwo kinya kwĩ cio cihũthagĩra ndawa cia mochari. Unfortunately, that is available in Kenya na nĩ allowĩtwo nĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkorwo makĩ policies iria twĩ nacio rĩ, nĩcio ciagĩrĩire gũkorwo igĩtũ protect. Yes, we are talking about and nĩ tũraria ũhoro wa environment, but I have to say ona andũ arĩa tũthomithagia rehab rĩ, tũmaheaga tools kana weapons cia gwĩkinga kuma environment. Tondũ ndũngĩhota kũruta mũndũ wothe addicted atĩ ũmũrute environment-inĩ ĩrĩa arĩ, because it is not possible. Ũrĩa twagĩrĩire gwĩka rĩ, makinya macio marakinywo ona nĩ thirikari itũ, especially mwena-inĩ wa gĩthomo, nĩ mathiĩ makinyĩte. Nĩona rĩrĩa kũratuĩkire atĩ preps nĩ cianyihio kana mathaa ma thukuru nĩ manyihio, ndĩuga atĩrĩrĩ, ikinya rĩrĩa rĩngĩ magĩrĩire gũkinya rĩa next rĩ, nĩ rĩa gũcokia ciana mĩciĩ. Ciana nĩ ithiĩ ithomere mĩciĩ. You know, I told you I have lived in America for 18 years. But let me tell you, relationship ĩyo kana connection ĩyo mwana akoragwo nayo the early years na mũciari nĩ very, very, very important. Na nĩcio tugaga tũcitaga protective factors. Nĩ tũrakiuga ici nĩ risk factors cia gũtũma ũnyue njohi, no nĩ kũrĩ protective factors, tondũ na mĩciĩ ĩyo tũrauga ona kũu America nĩ kwĩ addiction, no nĩ kũrĩ mĩciĩ kũnyuagwo njohi na ikoragwo kinya fridge na ciana itingĩhutia. One, because nĩ makoretwo makĩmodel nĩ aciari ao. Rĩngĩ onakorwo mũciari nĩ anyuaga, most of the times nĩ tuonaga social drinking. Gũtirĩ handũ ũrĩaga dinner ũkaga kuona mũthũngũ nĩoya kamũcuba. No ithuĩ Kenyans, ndiũĩ kana Africans, ndiũĩ kana nĩ kũrogwo, twatuĩkire atĩ njohi, mũndũ aiguaga nĩ anyua njohi atũgũga na anjia kũina. Tugaga atĩrĩrĩ, njohi ĩ gwakwa nyũmba, either njohi ĩrare kũu kana niĩ. Kana we arare. Policies Mũndũ icio ũrĩa ũgũthiĩ nĩ njohi. Yes, na no nĩwona nĩgetha ũtuĩke nĩ ũgũkinya handũ atĩ no mũhaka ũnyue njohi ĩyo ĩthire rĩ, nĩ habit wabomire ya kũnyuaga njohi kinya ũrĩo. In fact, there are laws that even this country can put. Niĩ nyonaga rĩngĩ ona wathiĩ handũ ũthiĩte gũikara thĩ, onakorwo rĩngĩ even if you are drinking your glass of wine, ũkanjia kũiguĩra andũ tha, tondũ ũrona mũndũ ũcio rĩ, metha yake ĩiyũire njohi, ena njohi ta 20, na mũndũ ũcio nĩ mũrĩu na mana, no arenderio. There should be a law, mũndũ arĩo ndagĩrĩire kũheo njohi ĩngĩ. And you know how Ti kũrĩo. And you know Brian, rĩu no mũnengere atĩ tũkĩrathi twĩrĩ. Tũtikĩnyuaga tũhũne. Mũndũ ti ngima, mũndũ ona kũhũna ndarĩe ngima. Mwendere kĩ? Handũ ha kũhinga Ndĩrĩ guoko. Handũ ha Gachagua, na ngũhope Gachagua nĩ agũthikĩrĩria video ĩno, handũ ha Gachagua kuga njohi nĩ kĩrĩa irabu ihingwo rĩ, nĩ mathiĩ matware policies kana watho ugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ onwo nĩ mũrĩu, stop selling to them. We have such laws and they are in place even in a place in America. You know how they get you? We get you if ũngĩenderia mũndũ njohi, ũngĩenderia mũndũ njohi athiĩ agwe na ngari na kũu, and you can prove nĩ kĩrĩa nĩ drunkenness yatũma mũndũ ũcio eke ũrĩa akue, you are you as the owner of that club kana kĩrĩa kĩrabu kĩu rĩ, the punishment is so huge, ũkũrĩha family ĩyo losses ciao ciothe. It's a lawsuit. So I'm saying, I'm talking about every person in the community should know nĩ tũrenda gũ control mũnyuĩre wa njohi. Tũkwanjia na irabu citũ, tũkwanjia na njohi ĩrĩa ĩrasupplywo, kana nĩ njega kati njega, na community education. Twanjie gũthomithia aciari, nĩ mathomithie ciana ciao dangers cia njohi. Reke matige gũthiĩ kwanjia kũmathomithia hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩkire addicted, kana kana mũgatũrehera rehab nĩ ithuĩ tũroka kũmwĩra. Aciari nĩ makorwo na more time na ciana ciao. And I know that tondũ kĩrĩa nĩ tũrauga ũhoro wa kũnyihia mathaa ma gĩthomo rĩ, oguo tũratwarire ciana citũ junior high school na nĩ ndĩ rĩ, ona ciana iria ciĩ iria ingĩ ciĩ boarding nĩ ithiĩ ininĩtwo. And I know there are people who will not accept this, no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, kũringana na maũndũ marĩa mothe njĩkĩte ma human development na ma psychology na ma child development rĩ, mũciari nĩ akoragwo na a lot of authority when it comes to behavior ya mwana ũrĩa mwana ũcio arĩcagũra. He ndagĩka ĩmwe tũikĩrie. Yes. Twacoka nĩ ũgũtũcokia thutha haha ha mwana, atĩ mwana rĩrĩa anyua njohi e mũnyinyi, rĩrĩa mwana anyua njohi e mũnyinyi, gũcoka gũgathiĩ atĩa? Na ndroria ũguo ndĩna kĩeha kĩnene. Nĩ twĩrĩga gũthiĩ handũ ithemba, mũthuri mũrata wakwa agĩũka na kahĩĩ gake, na nĩ ũndũ ithemba no nginyagia mũgĩthembere mwana, mũgĩthembere mwana no nginyagia gũkĩgĩe njohi ya mũratina, na kana kau kanyuire hĩa ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, na ithe akĩnja anyuaga ithatũ na ndakĩragia. Nĩ tuonire andũ nĩ andũ nĩ mararora mwana ũyũ ũnyitĩte rũhĩa. Kauga karingaga hĩa ithatũ. Na gatikĩrie, no nĩ gacokire agĩkinya andũ agĩkena mũno, agĩũka akĩoya mĩthĩgi itũ kũu. Nĩ gakenire agoka kũruta ngũbia agekĩra kauma agathiĩ harĩa hangĩ. Ka mĩaka igana again? Kana kau gathiĩte mũno nĩ ka mĩaka 5. Nĩ kahĩĩ na no wega tondũ ithe nĩ gũka integrate araka integrate ũndũire-inĩ na ũndũire no arĩthiĩ ũcemanie na Kenya. Rĩu haha rĩ na mũthuri ũcio mũrata wakwa nĩ itangĩaria ũhoro wa mũndũ gũkĩmũgweta rĩtwa na nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera ũgeithĩke mũno mũthuri, no ndĩrenda ũikare hau ũthikĩrĩrie ũrĩa experts marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkũnengera mwana njohi e mwana mũnini ĩkaga atĩa brain yake. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kuma kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Kĩmũrĩ University. Tũikiria coke kahinda gatarĩ kũnene. Mbeleni nilikuwa nimemake covenant na Mungu kwamba mtoto wangu akiweza kwenda university na niweze kumlipia pia university juu asomei hapa, anasomea Liverpool na ni expensive, so nikakuwa nimesema akipita naweza kwenda university, hata mimi nitajaribu nipunguzie mzazi mwingine hiyo mzigo ya shule ama kulipa rent. Watu wenye wameishi hapa tumeishi nao kwa muda mrefu, so wengi wamekuwa ni kama na wabeba kama my brothers and sisters, so nikaona pia na wamekuwa kilipa rent vizuri, so for those 7 years mtu kama anakulipa rent bila mambo mingi, nikaona ni poa nirudishe pia hiyo mkono na niseme pia asante. Hatujaiwekea mtu hapa kufuli ati ama tukafukuza, sema ikue sasa imeshindikana kabisa ambayo you've tried everything else but ni ngumu sana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. They say the best way to find yourself. Cascade Institute of Hospitality nĩ thukuru ũĩkaine guoka nĩ ũthomithania wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Mathomithagia kothi cia hospitality na tourism. Gũkũ nĩ kũndũ kwega gwa gũthomera na kwĩna arutani qualified. Thukuru ũyũ nĩ ũhetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga diploma na certificate iria itambũrĩkanĩte thĩinĩ wa thĩ ta hospitality management, culinary arts, pastry and baking, all domain tourism. Intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Thimũ nĩ 0703 777 888 kana ũtũcerere Cascade Plaza, Thika. Tũgũtue njorua. Rĩu nĩ kĩmũthee atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, ndarĩ kĩaici ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Murenda munjire kuwa thi kwina taitu riu ri ni tumubuate tukarore tumubuate muthe ku ni guku ni ucio ni woka i atiriri we uronetio ku ni barakai kuria turendia 550 kakwira kungi ini ha makuta na phase 2 na kuo na kuturendia 350 na deposit no igana ni igana rimwe ici ngĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Ĩni gũkũ kwa ndagima gũtirĩ mũndũ ũtarĩ taitũ na nĩkĩo ndĩmwĩraga ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier Leagues jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier Leagues games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kwĩgwatĩra rũgambi rwa kwaya itũ ya Our Lady of Fatima hihinya *811 *280#. Ririkana Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũndũ wĩgiĩ mĩnyororo ya ũrevi na nĩ ũhoro ũkĩte ũcenjetie mũno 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 mũtũrĩre wa andũ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na mũno mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ kũrĩa anake aitũ atĩ ona mũngĩthiĩ mathiko handũ gũtingĩona mũndũ wa gũikia tĩri tondũ ũrĩa aroka gũikia tĩri arĩtwo mwahota kũmũthikanĩria na ũrĩa mũgũthikaga. Ũyũ akauga Njenga na ihũra mũrĩega Kĩmũyũ Kenyatta Road irabu nĩ nyingĩ gũkĩra nduka. The key to fight alcohol and drug abuse is public education, treatment, rehabilitation, and psychosocial support. Ann Madhu, recovering alcoholic, 18 years sober. Congratulations, Ann. The problem is illicit allowed brewers. We should not have a spirit costing less than 500 shillings, a small pack. We have an alcohol. We have the Alcoholic Drinks Control Act, which has not been fully implemented. Drugs are very dangerous. I am almost dead. I almost died. I am almost dead. This is present continuous. I'm almost dead due to smoking. Ũyũ ũngĩ nake akauga mũthuri wakwa aracokereire njohi thutha wa mĩaka 17 ndiramenya ũrĩa ngũmwĩka ndĩna kĩeha. No arikana ũrĩa ũkugĩte atĩ acoka acokaga o harĩa aumĩte. Nakĩo ũngĩ akauga Ngai ndeithia ndige thigara. Nĩ mũndũ ũrĩa ĩta Stephen oya ikinya na this, I think this is a good idea. Rĩ nĩ ikinya rĩega rĩa gũkorwo nĩ aramenya ena thĩna ũcio. Ũyũ ũngĩ akauga I'm from Eastern Kenya, Embu County. Akauga kũu nakuo addiction nĩyo nene muno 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 muno. Akauga all illicit sellers should be trained to do the job so that we can have laws and rules to govern them on how to deal with the services. Nĩ mũndũ gwĩtwo Dedan aratwĩra kuma Nyandarua County Jabaya. Tuna Daktari Eunice Meja na ningĩ mũthuri Crispus Kĩmaru. Njega kũratuĩka atĩrĩrĩ thĩna na tuma tũkorwo twĩna mheshimiwa John Mututho no ena homa akĩnjĩra anjĩrire ira ararĩ oke tondũ tũkwendaga kũmenya nĩ atĩa ahotete gwĩka hĩndĩ ya kũrehe ũhoro wĩgiĩ mawatho ma Mututho. Nĩ ndahũrĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Joseph Kaguthi arakarĩte mũno akĩnjĩra rĩu rĩ tũgwĩka atĩa na ũhoro wa njohi kĩmwe niĩ tũtingĩaria ũhoro wa njohi tondũ rĩrĩ nganda nĩ irahingũrwo andũ matirarigwo tau no igua werwo itũra rĩretwo anga Kĩmũyũ Kenyatta Road. Rĩu Kĩmaru mwena ndagĩtarĩ rĩ kwatuĩka atĩrĩrĩ nĩ gũkorwo na PR ya kwaria no Njenga andũ arĩa makoragwo kĩndũ gĩtagwo interests nĩ very powerful and politically connected. Ta rĩu Njenga thiĩ ũgerie kũrehe ethano wewe ũthiĩ ũgerie he andũ njiguaga metagwo meini ũraigua meini Njenga acio no marehe ethano na meri yũke gũkũ na is a chain kwĩna acio kwĩna arĩa arĩa nao Njenga atĩ marugagĩra kũrĩa njũĩ-inĩ rĩ makoragwo nao mahetwo order nĩ itonga nacio ciĩ kũndũ kũngĩ iroya cang'eo ikendia. Atĩ ĩno ti ng'ano ĩyo ciĩtagwo atĩ cia gathungura. Na no igua nĩ njega na nĩ mbeca nyingĩ mũno ikoragwo ikĩhorana. Rĩu rĩ Kĩmaru, twahota gwĩkora atĩ ndeto ici tũkwaria gwakinya ningĩ kambĩni ũkore ningĩ ũkĩrwo ĩhĩ ang'ania matigana nao na ang'ania acha tigana na ang'ania ĩhĩ tondũ ang'ania ciĩtagwo same man case. PR nĩ njega na korwo no ũririkane rĩ, rĩrĩa HIV yatuĩkire an issue in the country, rĩrĩa yatuĩkire Uganda nĩ affectĩtwo mũno, andũ makĩmaka Kenya, kwarĩ na a lot of stigma. Korwo no mũririkane the education ĩrĩa yekirwo nginya macukuru-inĩ rĩ, it was andũ no mangĩaugire nĩ PR. Mũrimũ ũngĩ wĩkĩtwo ũguo nĩ TB. Andũ nĩ TB rĩu nginya andũ nĩ mamenyire. Malaria, people talked, the government talked, it invested a lot of money. Then mental health, nĩ tũraigua andũ nĩ mararia ũhoro wa mental health. So icio ciothe andũ nĩ mangĩaugire nĩ PR, no matiaugire. Na he gũkinya ũhoro wa njohi rĩ, andũ nĩ marauga no kwaria mũraria tondũ hena interest ya ũguo wauga. Atĩ rĩrĩ njohi ĩngĩrwo ĩnyihio rĩ kana ĩhingwo rĩ, na nĩkĩo nginya mũtutho ahũrirwo ũguo rĩ, nĩ arahingĩra mĩberethi ya mbeca. Ta rĩu iganda icio irahingĩtwo rĩ, of course they are millionaires and billionaires, so no mũhaka ingĩracokirie tondũ njohi nĩ ĩrĩ mbia. Na mũndũ no akwĩre, mũndũ wĩna wines and spirits no akwĩre nginya mbeca iria maheaga borithi, for instance. Koguo na mũborithi ndangĩenda kĩrabu kĩhingwo tondũ cibũ hokaga cibũ rĩu ndĩrakwĩra from experience, for instance harĩa gatũra kana kĩrabu na to nginya to kĩrabu nginya hamera rĩu ndĩronia mahĩtũkagĩra ha mũgũka. Mũthigari wa mbere agoka, rĩu ona magũrire borithi ciĩna nduthi rĩu nigetha mathiĩ irabu nyingĩ all over na kwamĩra marathiĩ na nduthi, ũyũ ena mũcinga na ũyũ, it's even illegal, makuanĩte na mĩcinga ĩrĩ, matinathiĩ gwetha ici, mathiĩ irabu-inĩ na kwa mũgũka. Acio moka rĩ, acio matikĩrĩ regular aya mena blue. Administration police nake agoka wa gwa cibũ. Haya, nake cibũ agatũmana mũthigari wake, ebu thiĩ woe kĩndũ tuone ranji. Na o hau rĩ, nĩwaiguaga nĩ aya thĩ. Icio nĩ rabu ithatũ. Rĩu Bigi nake no atũmane kana oke OCS. Oke uge umekaa sana. Rĩu ũcio angĩkũnyita kana akwarĩrie nĩ kĩndũ ta 10,000 ũguo. Na no ũigue nginya ona nakanda nĩ gũka kana andũ a KRA njohi nĩ ĩrĩ mbia. Koguo kuga mokaga nginya andũ a kĩrĩa nginya music mode. Yes. So kuga mũhinge irabu rĩ kana tũhinge irabu rĩ, andũ matirenda discussion ĩyo. Now the thing is, what do we do after the PR? PR is important, but it will not be sorry, it will not be enough. O ũrĩa twĩrirwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, nĩ tũrenda policies. Ũndũ wa mbere rĩ, NACADA nĩyo ĩbataire gũkorwo ĩgĩka campaign ici. No NACADA ĩkoragwo under ministry ĩrĩkũ? Ministry of Interior. Ĩyo nĩ o gũkorwo tu ĩrĩ under Ministry of Interior na Security rĩ, nĩ ĩrakwĩra ũndũ ũmwe. Ithuĩ tũkuaga ũhoro wa njohi na addiction arĩ a crime, which is not a crime. Security threat. Yes, it's a security threat. Ta rĩu mũthigari angĩhĩtũkĩra hau haitũ Ruai, one mũrebi ũmwe akiugĩrĩria ũguo, acokerwo we pale wanaiba simu, akwamba kũnyita mũrebi. Na mũrebi gũtirĩ ũndũ ekire rĩngĩ. Yeah, sorry I'm using the word mũrebi tondũ no ũrĩa gĩthweri. No mũndũ ũyũ rĩ, ena stress ciake, ena maũndũ make, he needs medical help. No akwamba anyitwo aikio Land Cruiser. Mũici ũrĩa rĩ, atiganwo nake. Nĩwona? Gũkorwo atĩ nginya NACADA ĩrĩ under Ministry of Interior, it shows you tũtirĩ na the right policies. Ĩbataire gũkorwo under Ministry of Health. Rĩu ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga rĩ, policy ici rĩ, cikũmĩkwo atĩa? Actually ta rĩu NACADA ĩkoragwo na very good policies, no gũtirĩ implementation. Korwo andũ aya no manyitane, Ministry of Interior, Ministry of Health, na rĩu indo ta county, tondũ county ĩkĩrĩ macinani, tondũ no tũrenda community programs. Nĩ tũreka a lot of psychoeducation nĩgetha andũ mamenye. Ta rĩu ũguo tũraria ũhoro wa what happens in the brain rĩ, niĩ ndĩgũthiĩ ta rĩu family ĩngĩnjĩta ngarĩrie mũndũ wao rĩ, nyambaga kũmera inyuĩ aciari reke twambe twarie na inyuĩ, mwambe mũmenye addiction nĩkĩ, tondũ andũ aingĩ matiũĩ. Andũ aingĩ nginya ũraigua makĩaria ũhoro wa makwĩraga njohi nĩ kwĩyendera, na nginya nĩ mũndũ mũthomu. Arimũ arĩa marĩ macukuru-inĩ makakwĩra njohi no kwĩyendera. Ko all these sectors no ciũke hamwe rĩ, cikare thĩ rĩ, no i make a change. Ito tũrakiugire nĩ tũrakĩenda tũkĩarĩrĩria ũhoro wa a change in our community. Ministry of Health, Interior nĩ ũndũ wa implementation na security na key administration na all those, and then the county government tondũ onayo ĩkĩrĩ na element ya security na bado makĩrĩ mashinani no marĩrie communities. Ta rĩu gwitũ Nyĩrĩ rĩ, ko governor witũ Kahiga no athi mashinani rĩ, na nĩ njũĩ no eke ũguo rĩ, athi kanitha-inĩ rĩ, makanitha-inĩ rĩ, ndirĩ ndaigua makanitha makĩaria ũhoro wa njohi. I don't know why they are ashamed. Tondũ rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na wines and spirits nĩ agũka agakĩruta mũthenya wa kwĩna harambee agoka akaruta 300,000. Nĩ ũgũkĩmwĩra na ti ũru, no biacara. Ona ararĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ yaku ya kamĩtĩ. Ĩĩ nĩ ararĩ kamĩtĩ-inĩ yaku na kamĩtĩ-inĩ yaku ya ũhiki. Koguo matiraria mũno. If all these people came together, that's the only way tũngĩgĩa na change. Na rĩu andũ ta no igua Ann Mathu ũcio wagweta rĩ, reke ndĩmũgwete tondũ she is a campaigner, she has worked with NACADA. Nĩ ndĩmũĩ. Nĩ ũmwe wa arĩa ndarĩirie ngĩenda gũtiga njohi, na nĩ very vocal about alcohol kĩrĩa awareness. Rĩu andũ ta acio korwo NACADA no ĩmarĩrie rĩ, na andũ ta David Ogot, andũ aya matigire njohi mĩaka mĩingĩ mena nginya rehabs, Solomon Kiranga wĩ kũrĩa Ruiru, andũ nginya ũraigua maranjia rehab, mateithagia andũ for free, mateithagia street people. Andũ acio othe korwo no moke metha ĩmwe maikare na Deputy President Gachagua na Pastor Dorcas, tondũ onake arakiugire nĩ arenda gũteithia boy child, korwo no maikare metha ĩmwe rĩ, no makamapu na kaũndũ. No tũtigatuĩke atĩ tũkũ roadside declarations tuge tũkũhinga irabu kana tũgwĩka ũũ kana tũkũnyita andũ, ikorwo nĩ multi-sectoral, tondũ ona NACADA yenyewe ĩkorwo yugĩte campaign-inĩ yayo, buku-inĩ yayo yugĩte nĩ multi-sectoral, yani sector ciothe nginya media ona inyuĩ mũingĩrie ho, atĩ every evening nĩ mũrera ciana atĩa, menyerera ndũkanyue njohi, njohi no ĩgwĩke ũũ na no ũgwĩke ũũ. Tondũ ona commercial tene ciaugaga baada ya kazi. Baada ya kazi. Rĩu nĩ yatuĩkire badala ya kazi. Badala ya kazi. Tũgĩthiĩ na mbere njamba ya wĩra ũyũ akauga, I'm Joel from Kajiado, I'm an alcoholic, no nyende gũtiga but inakuanga ngumu. I'm loving your show and I hope nitabadilika na kubadilisha mawazo baada ya kipindi hiki. Nijue ni mukuheana namba cianyu. Ũyũ nĩ mũndũ wĩrutĩire, no igua nĩ arauga nĩ arenda gũtiga. Ũcio ũngĩ akauga, Njenga, do you think closing bars when the manufacturing still operating will solve the problem? Na kauga ũyũ akauga, Ngai ici ciaga kũhũranwo nacio tũtirĩ rũciũ rwitũ oma oma. He ĩngĩ ndona haha ya makia mũno, ũyũ arauga atĩrĩ, Njenga ndĩkagio Kĩrĩnyaga, thaa ici ndĩramũthikĩrĩria ndirĩ mboco kana thoroko iria ndĩragethete, mũthuri wakwa arendirie ciothe aranyua anina mbia, anina mbia icio arokire arakua njahĩ ndĩragũrĩte na ndengũ, na arora mũciĩ. I feel so stressed, sijui nitafanya nini. Na ona gwitũ mwe mũtwe andũ matwaraga tũmeko, ibũyũ cia cai, indo mũndũ aire thaburia ya nyina nginya ĩna mũkũro atwara kũ. That's the compassion. The compassion. Ona andũ njũĩ ũrathiĩ Njenga. Sorry, hena mũndũ wakũgeithia aretwo atĩrĩ, Waihũra mwena Njenga. Ngai nĩ mũgarũri. Kimaru nilimjua akiwa DDO daily drinking uko charge Kiaruhio. Kũu nĩ kwĩ itũra ritũ Kiaruhio kũrĩa Karata. God saved him cause we've lost some of the DDOs to alcohol. Rĩu akauga atĩ hey, pass the message of hope. Nĩ kuma Karatina. Aitwo Joe M. Akuona na thuti rĩu. Aririkana na harĩa. Ona ndathiaga rĩu ndahanĩte ta kĩrĩa ta mbega tondũ ndakuona na rĩngĩ Njenga nĩ ngũĩ ngokaga kwĩra nyuma ona haha mũrĩma thibitarĩ mami nĩ mũrwaru kĩ ũgakĩhe merĩ ũkĩne merĩ ũguo na ndĩrainaina ũguo ngĩtara o ũrĩa ngugaga rĩu mathabu maitũ mathabu ma addict nĩ rĩu ndĩra-calculate na nĩ ikombe cigana kana nĩ tũnuthu tũigana na nĩndaikarire nginya ndatiga njohi ũngĩaneire ngiri ũguo nĩ ndambaga gũcitũka ici nĩ ikombe cigana ici no cinjũrage ngacoka ngaririkana nĩ ndatigire njohi. Actually mũndũ rĩu ũrĩa addict biũ rĩ ona ũngĩmũne matano nginya nĩ agũkwĩra nengera tu merĩ macio mangĩ ũnjigĩre tondũ nĩ aramenya nĩ ikũmũthũkia. Rĩu hau nĩho ndakinyĩte na gũkĩendia indo. Wega atĩ umaga na mũciĩ. Ona ũcio nĩ Joe M. Atĩrĩrĩ tondũ nĩ njũĩ Njenga nĩ agũtũra tũingĩ. Waigua andũ amwe ta ithuĩ Njenga twĩna kĩnyiria gĩa kwaria ndeto ici cia njohi rĩ, nĩ tondũ twanaria mũno ndeto ici. Nĩ ngũririkana tũkĩambĩrĩria campaign kũrĩa radio 2005 Twahũragwo mũno nginya nĩ ateti. Njenga kwarĩ kũhiũ ateti, tondũ maita maingĩ gwatuĩkaga marona kwarĩria andũ rĩrĩa gwakuo. Andũ manyua njohi icio ciarĩ kuo rĩ, gwakuo rĩ, ndũĩ nĩ hegũgĩcokanĩrĩra andũ, nĩ acokanĩrĩrio zero cost, athiĩ akarĩria. Rĩu ndagĩtarĩ kũrerwo atĩ no twarie mũno ta ithuĩ tũraria wĩra ũyũ. Ũyũ nĩ wĩra ũbatiĩ kũrutwo nĩ anakanda na ministry ya interior na andũ ta acio ũbatiĩ gũkorwo marĩhĩte Njenga kĩbindi ta gĩkĩ. Yeah. Very true. That's true. Ithuĩ tũraruta tu nĩ kwĩyendera na kũigua mwago na tũihũrie content, nĩtiguo? No rĩu kwĩna na andũ arĩa gũteithia. magĩrĩirwo gũkorwo mena mbeca iria na nĩ makorwo na mbia. By the way, nĩ wega maruta kũrĩ mbeca iria ibatiĩ gũkorwo ikĩruta wĩra ũyũ tũraruta. Ndagĩtarĩ gũkerwo atĩrĩrĩ, very simple, there were regulations iria ciarĩ cia mũtutho. Njenga ĩmwe ugaga atĩrĩrĩ, kĩrabu gĩgakorwo kĩrĩ handũ mita 300 harĩ cukuru. Nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa meragwo, nĩ kweretwo hĩ kũgĩe na borithi irĩkoragwo igĩteithĩrĩria na kanda kũnyita andũ arĩa maragarara mawatho macio. No ngĩrwo rĩ, ndiũĩ kana nĩguo kuma minister ũrĩa warĩ kuo ndagazetire, ndekire implementation ya maũndũ macio. Rĩu atĩ maya mangĩ atĩ no ng'ano, gũtirĩ watho mũhinyu wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩra watho kĩrabu gĩkorwo kĩrĩ kũraihu na cukuru, mathaa ma kũnyua nĩ maya, licensing nĩ ũũ. No ndeto tuciĩrirwo mawatho macio tondũ mbunge a mũhecimwa mũtutho marĩkia rĩ, ndeto icio atĩ ciakinya kũrĩ ministry ya inti ciarũgamĩrĩirwo hau. Rĩu rĩ, hau nĩho ũhoro rĩ. Reke njuge thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũkoragwo na mathĩna maingĩ mũno. Ona ithuĩ tũkoragwo tũkĩenda gũteithia andũ arĩa mahotetwo nĩ njohi ici, no tũrakorwo tũgekora twĩna mathĩna-inĩ, tondũ rĩrĩ mentality ĩrĩa ĩkuo, especially in this country, nĩ gũkora atĩ kaba makorwo na kĩrabu kĩu ũrauga ũhoro wa mita icio kĩ hakuhĩ na matigakorwo na rehab center hakuhĩ. They are actually fighting rehab center, ũteithio wao, hope yao ũkaigua nĩwe ĩragirĩrĩrio kũingĩra kũu matũra-inĩ macio. Kwĩ mawatho mamwe ona nĩ njũĩ ona makinya ma licensing ta maya ma rehab centers, some of them nĩ red tapes, nĩ cia kũgirĩrĩria ũthii wa na mbere, tondũ angĩkorwo nĩ mũrareherwo thibitarĩ ĩrĩa yagĩrĩire kũhonia andũ anyu rĩ, na kĩrabu kĩrĩ hau rĩ, nĩkĩ mwagĩrĩire kũhũra mũno? It doesn't make sense. So what I'm saying is, ona ithuĩ rĩmwe ithuĩ twĩkagĩrwo mawatho, ithuĩ tũrĩ wananchi rĩ, nĩ tũremagwo nĩ gwĩtetera, because ithuĩ nĩ ithuĩ tũthuraga andũ aya. Tũngĩona watho ũrĩa wekĩrwo nĩ ta mũndũ ta mũtutho nĩ warega gwĩka ũrĩa rĩ kũ-implementwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho rĩ, nĩ twagĩrĩire ona ithuĩ rĩmwe tũkoya mathĩgĩ. Kwĩ hĩndĩ andũ atumia moyaga mathĩgĩ makauga njohi citũ nĩ iranina ciana citũ. Kuoya mathĩgĩ rĩ doesn't mean atĩ mũthiĩ violence. Mũthiĩ nĩ mũthiĩ in fact you can have a sit-in, mũikare hau thĩ mbere ya MP kana senator, muge tũrenda kwarĩrĩria, ithuĩ tũrĩ aciari a gĩikaro gĩkĩ, tũrenda kwarĩrĩria ũhoro wa njohi iria irareherwo ciana citũ, because ũguo noguo tũrĩhota gũkorwo tũkĩhũrana na maũndũ maya na kana kũ implement policies icio, tondũ tũrĩ athurani, because we should be given that opportunity andũ makĩarĩrĩria ũhoro. Nĩ njiguire ũkiuga ũhoro wa kwaga kwarĩria makanitha-inĩ, and I've always said gũtirĩ hĩndĩ ũrĩta mũndũ wa kũhura iratũ oke agũtume njuĩrĩ. What I'm saying is, Yeah, very true. let's use our expertise in the right place. Kwĩna task forces nyingĩ mũno wathikĩrĩria, kwĩna task force ĩno, kwĩna task force ĩno ĩna mbeca ici, they have budgets, but do they have experts? Nĩ marĩ na expert ya gũka kũmera atĩrĩrĩ, if we do this and this and this, na ũrĩa tugire ũhoro wa multidisciplinary kana ũguo ũkũwĩta multi-sector, we need to remember that all of us can contribute to this country na nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na solutions iria njega. So what am I saying? I'm calling upon andũ arĩa tũthurĩte, our leaders, our church leaders, our church elders, the youth themselves, na andũ othe maraigua nĩ mahutĩtio nĩ ũhoro ũyũ, tondũ ũhoro wa njohi ũhutĩtie almost everybody. I was surprised, last Wednesday when I left here, thimũ iria ndahũrĩirwo 90% nĩ ngwĩraga mũthĩ kĩroko ciarĩ nĩ arũme mahũragĩra. Something I've never seen. Nĩ njarĩtie ũhoro wa mental health maita maingĩ mũno, hũragĩrwo nĩ atumia kanjĩra ndĩna stress, mwana wakwa, mwana wakwa. No rita rĩrĩ ndĩrahũrĩirwo nĩ arũme, cause ona arũme nĩ moete moko igũrũ makauga ciana citũ rĩ citirathoma. Ciana citũ nĩ itũnyamaririe. So they are, nĩ maroya kira ikinya rĩu. Koguo oguo marahũrĩra thimũ rĩ, nĩ moe ikinya rĩu mahũrĩre MP wao. Mauge MP nĩ atĩa tũngĩka ithuĩ tũrĩ andũ a gĩcagi gĩkĩ kana andũ a itũra rĩrĩ tũnine mohoro ũhoro ũyũ wa njohi, because until people reason together we are not going to go anywhere. Na rũrĩrĩ rwitũ kana njamba ĩno ya rũrĩrĩ nĩwe ĩrathiĩ ĩthirĩrĩire, unfortunately. I have seen it. Niĩ nĩ ngũkwĩra ũguo from the specialist or therapist part of view atĩ anake aitũ nĩ magũthira. Nĩ magũthira. Ĩrĩ a political It could be move, tondũ it could aborigines be, nĩ it could be Australia. a police, it could be a political move. Ona hĩndĩ ĩrĩa Jesu ahithagwo nĩgetha ndakoragwo, boys ikiũragwo rĩ, it was also political, nĩguo. So what I'm saying is, ona angĩkorwo nĩ political rĩ, na inyuĩ mũtikĩmenye, inyuĩ mũraigua nĩ mũroragĩrwo ciana cianyu rĩ, mũtimenye, mũtimathare ũguo Kĩmarũ atharirwo nĩ andũ ao, tondũ ĩyo social support ĩyo rĩ, no ũndũ ũngĩ ugire ũhoro wa gũ-criminalize ũhoro wa njohi. Wa mbere nĩ tũcenjie language. The most important thing kũhũrana na ũhoro wa njohi kana ũhoro wa drug addiction, tũcenjie language. Mũndũ wothe wona mwana waku ahotetwo nĩ njohi, tiga kũmwĩta mũrĩu, anga mũrĩu ũyũ tũkĩtie gukaguo mũrĩu, mwĩte mwana waku ena mũrimũ, mũtware thibitarĩ. Ũrĩa ũtwaraga mwana, ũrĩa wĩtwaraga kana ũkamũtwara, angĩkorwo nĩ ena kĩronda rĩ, ũmũtwaragĩra ndagĩtarĩ. The same way, if they are addicted kana nĩ maremirwo nĩ gũtiga njohi ĩyo, muoe, no mwende, no mwĩrute, mwana wakwa niĩ nĩ ndĩrenda ũthome, how can I help? Mwanjĩrĩrie rũgendo rũu mwĩ hamwe, athiĩ support ũguo Kĩmarũ asupportirwo nĩ family ciao, because ona ithuĩ ũrĩa twĩkaga ta rĩu nĩ njũĩ rehab nyingĩ, maybe they haven't adopted that, no niĩ nĩ ũndũ wa gũthomithĩrio America, there are some strategies that I'm using. Niĩ nĩ njũĩ atĩ ona ingĩcenjia mũndũ ũcio 3 months they are with me, I cannot change the whole lot of mĩaka ĩrĩa yothe magũikara na kũu nja. So what I'm doing is get our family members, in fact I am contacting them, nĩo nyambaga kwarĩria, nĩ mwandehera mwana wanyu, how ready are you to support mwana ũyũ wanyu athiĩ na kũu nja? So they are communicating, tũgathiĩ tũmathomithĩtie, tũgeka group therapy, tũgeka family therapy, nĩgetha mwana ũyũ agĩtua gũkinya nĩ harĩ arĩkinya handũ a step outside, agathiĩ amũkĩrwo na moko mega. No niĩ njĩra na support akorwo nĩ environment ĩyo, na akorwo kwĩ andũ marathama family, magathama a whole lot, magathama village ĩrĩa maikaraga kana magathama kũrĩa maikaraga, because they are in support atĩ mwana ũyũ nĩ marenda kũmweheria ũgwati-inĩ nĩgetha mathiĩ makamũho, nĩgetha athiĩ akahone kana agatuĩke successful handũ hangĩ. So we have to be in support, tũcenjie language itũ, ndũkete mwana wene mũrwaru atĩ nĩ mũrĩu, unless ndũmenye wĩragwo mũndũ wakĩte nyũmba yake na cicio ndagaikie kĩ Mahiga. Ndagaikie mahiga. Ndagaikie mahiga. We wĩ mũciari wona mwana wene nĩ aranyua na kũu, na ũrĩa twekaga tene, inyuĩ nĩ ngũririkana twambaga thukuru, wacemania na mũciari na kũu ũguo ũgĩka mĩtugo mĩũru bara agakũgũtha, onakorwo ndũkũmũgũtha tondũ rĩu nĩ twakĩgirĩrĩirie ũhoro wa kũgũtha rĩ, mwarĩrie, erĩria mwana ũcio ũrĩa ũngĩarĩria mwana waku, mwĩre ng'ania ndona njohi ĩno ta ĩtarĩ njega, nĩ ũkwenda ũteithio, ũgathiĩ ũkaria na aciari ake handũ ha gũthiĩ gwĩka ruma atĩ gũthiĩ gũcambania. Mũciĩ ũrĩa no arehe Yes. ndagĩka ĩmwe ndĩratũikĩrie. Asante sana Joshua, kuma kũrĩa Murang'a kauga the situation is sad. We went to distribute food within Murang'a County, surprised by the large number of men who came to pick, only to learn later that they were exchanging it for beer kwa local pubs. Here njega tũitere, hena mũtumia ndĩrerwo ũrendia handũ tũtanaikĩria rĩu rĩ, mũtumia ũcio rĩ gataũni kau rĩ, athuri marathiĩ ũguo ũragweta, agathiĩ na thaburia ya mũka ya sorry ya mũtumia ĩna mũkũrũ, agatwara mboco nĩaire irio ahana tũrathiĩ tene, nĩwona mũtumia atigaga aruga tũirio nĩguo ciana ciũke irie thaa 7, njamba ĩroka ĩroya irio ĩratwara hau. Rĩu mũtumia ũcio nake rĩu ena thito, wĩra wake nĩ kũngania indo, kũngania hena mũratwarire mbũkũ cia ihĩĩ ciake. Can you imagine? Ũtwarĩte nginya mbũkũ ya ihĩĩ ciaku. Nĩ mũrimũ ũcio, nĩ mũrimũ. It's a mental disorder, tondũ rĩrĩa mũndũ arĩruta meko gwake nyũmba atwarĩre mũndũ, nĩ kũmaanisha hena mũrimũ wĩ thĩinĩ wa meciria maku. Tũgĩũka nĩ tũkwaria ũhoro ũcio wa ũrĩa ciana ira introduce njohi-inĩ ciĩ nyinyi, na tũgwĩka atĩa ĩkĩhonia gĩgũkorwo gĩ kĩrĩkũ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ reke tũikĩrie. Mwana wa niumiie kwale na ndinesoweta. Life has dealt Mueni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrarakarĩire Ndisha. Mararĩ mahĩtia. Nĩ ũrahenania tondũ ũreciria atĩ twĩ nake na nĩ ndĩrakũhenia. Koguo nĩ ũretĩkĩra atĩ nĩ ũhenetie? Rĩu ngathĩti ĩno rĩ, ĩkorwo cũcũ nĩ egũthoma haha, ĩkwagia mũndũ kũmĩthoma. Niĩ nĩ ndĩramenya tata nĩ mũmaku. Ũyũ nĩ mũtugo ũrĩkũ? Niĩ ndĩna ũhoro mũũru. Rĩtwa nĩ George Waciũri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru. Na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte, title nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete. Nĩ kamũheani Ngai akũrathime. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote. Ukitaka kupata wimbo huu, Mtuliza Bahari, kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *412#. Na ukumbuke, Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ngatho nyingĩ mũno reke tũingĩre harĩa hetagwo ha gũtiriha na nĩ inyuothe mũratwandĩkĩra SMS yanyu, asante sana. Ũyũ akauga haya Waihũra, toria toria atĩrĩrĩ, arĩu mathugumaga ũrĩrĩ nĩkĩ? Sorry, I never saw that coming. Gũtirĩ itathekagwo. Atĩ ũyũ ũngĩ nake akauga thigara na njohi nĩ ininwo piũ na itige gũthondekwo. Nake ũngĩ akauga I'm Esther from Utawala, deeply worried. I lost my younger brother on the 9th of August general election juu ya pombe. Akauga relapse after rehab. Na nĩ ũmĩgwetire tũkĩanjia. The yellow chemical that destroys the liver and two more brothers are severely on alcohol. They are alcoholics. We have taken them to psycho but haijawak, feeling helpless. Hi Jenga, can you ask Daktari to explain the relationship between genetics and alcoholism? And they were to break no idea. No akorwo woria kĩũria kĩu. Genetics and alcoholism. Ũcio ũngĩ akauga morning Jenga, sometimes we youth drink because of stress. Like I'm 35 years old. I did a job with the county 2016. I was about 28 years. I was auctioned. Trauma ĩrĩa waririe ũhoro wayo. I was auctioned because of loan I took from the bank of 4 million. Currently I drink to ease my stress with alcohol, but now it's too much for me for the last 3 years. Akinya handũ akauga nĩ ndanyua mũno kuma na mĩaka 3 ĩthirĩte. I've never slept without taking alcohol. I can't. I wish the government I wish the government knows that they brought down my they are my downfall. Karaja kuma kuria Kasarani. Ũyũ ũngĩ akauga hi Njenga, tunawezaje kuambia watoto wetu pombe ni mbaya na wazee wanaleta groups home? Thuri mararehe gruvu muciĩ wanakunywa hadi saa 4 usiku na ni wazee wa chama hadi saa 8 in fact. Uyo akauga, "Hi Njenga and the rest, please say something about cigarettes and cigarette smoking, cause I'm a victim." Na nĩ ũkũririkana he tũgũthomete cigana ũna mũndũ akauga, "I'm dying because of cigarettes." Gwĩciria ĩyo nĩ addiction ĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka a story about, kana tũgĩe na tabarĩra yo ũnyui wa thigara na nyamũ ici iragucio nĩ mbeũ njĩthĩ. No cio ũngĩ akiuga, "Closing bars is no solution, as those who want to be to rehabilitate don't go to bars but go to backstreet shacks where illicit brews are peddled cheaply. Those going to bars are as civil servants who want to relax." Akauga ngatho nyingĩ mũno. Akauga, "Njenga woi, mũtiũke gũkũ Kariobangi, Gaza na Korogoco, muone ciana ciatuĩkire magege ma ciana." Nakĩo akauga, "All illicit sellers should be trained to do the job so that we can have laws." Nĩyo nĩ tũgũthomete. "The problem of illicit allowed brewers, we should not have spirits iria itakinyĩtie ciringi iria i thĩ wa ciringi 500, atĩ gũtikagĩe mũndũ no na ciagĩa thĩ wa ciringi 500, maroya na marĩ erĩ magathiĩ makaunana kamũcuba kamwe." Tũkĩrĩkĩrĩria njamba ya wĩra. Kĩmaru, he mũndũ Tarĩ Haji. Andũ methugumagĩra nĩkĩ? Ah, kĩu nĩ kĩũria kĩega. Na ũgĩcokanĩria na harĩa ha blackout. Nĩ ũndũ wa nginya na harĩa ha ciana. Rĩrĩa tũraria ũhoro wa psychoeducation rĩ, maũndũ ta macio nĩmo tũrenda kwarĩrĩria nĩgetha mũndũ akanyita njohi ĩkaga atĩa. Ũndũ wa mbere, na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makũrakara ndauga ũũ, njohi nĩ poison. Rĩrĩa wanyua njohi wakunda ũguo, yathiĩ into ya harĩa yambagia kũabsorberwo nĩ the stomach, ĩgacoka ĩrĩa nyingĩ ĩkaabsorberwo the small intestines. Njohi ĩyo rĩ, ĩgacoka rĩu ĩkaingĩra the liver, ini rĩaku. Njohi ĩyo rĩu ĩkageria kũ break down, tondũ chemical yothe, kĩndũ gĩothe kĩũru kĩingĩraga mwĩrĩ waku, liver nĩyo ĩbreakaga down. Ona rĩrĩa ũkũnyua Panadol, liver nĩyo ĩkũ break down. Nĩkĩo njohi ĩthiaga liver nĩgetha ĩ break down. Haya, njohi harĩ mũndũ wa kawaida, mũndũ healthy rĩ, ĩkũ break down maybe very fast into kĩndũ kĩa mbere ĩbreakagwo into ĩtagwo acetaldehyde. Neyo rĩu nĩ chemical njũru mũno piũ. It's another toxin, it's another. Rĩu kuma hau rĩ, ĩcokaga ĩka break down into acetate. Acetate nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩũru mwĩrĩ-inĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu no nĩrĩo ĩgũcoka ĩthiĩ into the blood stream. No rĩu thĩna rĩ, tondũ mũndũ, andũ arĩa aingĩ nĩ wanjia kũnyua rĩ, ndũkĩnyuaga cuba ĩmwe tu, koguo o ũrĩa ũranyua rĩ, liver yaku ndĩngĩhota gũ process njohi ĩno, kũ break down metabolism, ndĩngĩhota kũ break down njohi ĩno yaku na ihenya rĩu. Koguo this toxin ĩno tũreta acetaldehyde rĩa mũico no ĩraingĩra thakame-inĩ, na nĩkĩo rĩu mũndũ anjagia kũrĩo, nĩkĩo rĩu wanjagia ũkaigua maũndũ matirathiĩ wega. Now acetaldehyde ĩyo ĩ, kana njohi ĩyo, tũkiuge njohi ĩ, kana ethanol rĩ, nĩ ĩgũthiĩ in the brain. Brain ĩkoragwo ĩ very well protected, nĩ ĩrĩ na brain barrier. No njohi ĩkoragwo ĩ fat and water soluble, which means njohi gũtirĩ cell ya mwĩrĩ ĩtangĩingĩra. Ĩkũingĩra any cell, na nĩkĩo ĩkũingĩra into the brain. Now yaingĩra into the brain, rĩu haha nĩho maũndũ mathũkagĩra, tondũ yaingĩra into the brain ĩgũ affect what we call neurocircuit. Neurocircuit nĩ messaging ya brain yaku. Ĩ ta ũrĩa rĩu ũngĩkunywo haha rĩ, ti atĩ haha nĩho ũraigua ruo, nĩ brain yaku ya send that message. So in the brain nĩ kũrĩ na neurons iria ira communicate. Rĩu njohi rĩ, ĩtũmaga communication ĩyo rĩ, ĩ-affectaga, njohi ĩ-affectaga the communication. Ta rĩu tuge rĩu, for instance, nĩ ũhũraga mũbira rĩ, kũrĩ kaũndũ ũiguaga kega nĩ ũndũ wa dopamine, neurotransmitter ĩtagwo dopamine. No wanyua njohi kana wanyua thigara kana wanyua ndawa iria ingĩ rĩ, dopamine ĩririicagwo ĩ nyingĩ. Nona njohi nĩ yanjia kũ affect, na o ũrĩa ũranyua rĩ, noguo njohi ĩrathiĩ ĩgĩthomaga atĩ hey, ingĩnyua, noguo brain ĩrathoma, mũndũ ũyũ angĩnyua kanyamũ gaka rĩ, nĩ tũiguaga wega. Okay, brain yaku nĩguo ĩrakwĩra, na nĩkĩo wonaga ũgĩcokera ũndũ ũcio ona ũrĩ na other bad effects, ũgekora no ũranyua, no ũranyua. There are many other parts of the brain iko affectwo other than the reward system. Ta rĩu he mwana rĩ, mwana tugire Prefrontal cortex, part ĩno ya brain ĩrĩa ya gũthoma ya maũndũ maya, Logic. make judgment, logic, executive functions nĩguo tũciĩtaga, icio nĩ ikũ affectwo. Nĩkĩo wona mwana angĩanjia, ta rĩu mwana wa mũtumia ũranyua njohi rĩ, maybe ena nginya ndarĩ, nĩ akũ affectwo. Mwana angĩanjia kũnyua gacohi kau kanini kau tweragwo, andũ arĩa aingĩ ũiguaga marĩ alcoholic maugaga ndakundirio nĩ baba, ndakundirio nĩ uncle. Koguo by the time nginya ũkinye mĩaka 20 ĩyo ũhote kwĩgũrĩra njohi rĩ, ndũra make good judgment, na nĩ ũkuona nginya mũndũ ena slurred speech, ena issues cia memory, tondũ other than the prefrontal cortex, bado hippocampus nĩ kĩrĩa nĩ kĩga kĩa brain kĩrĩa kĩ concerned na memories, ona kĩo no gĩgũtuĩka affected. Tũgĩthoma tweragwo medulla oblongata nĩyo ĩstoaga memories. Arimũ aitũ nĩ matũhenirie. Mũno. Medulla oblongata ndĩrĩ anything concerned with the memory. Tirahũragwo nĩ bangi. Ah, aca. Hippocampus nĩ affectagwo, na nĩkĩo kinya ũngĩona ũngĩnyua njohi mũno rĩ, brain yaku no ĩremwo gũ store memories. Nĩkĩo igua mũndũ Short akĩgĩa term memory. blackout. Short term memories rĩ, tũgakorwo twĩ nawe. Blackout ti kũgwa. Andũ aingĩ nĩ marĩ misconception blackout ti kũgwa, ti kũgwa. Nĩ tũkorwo tũkĩnyua nawe Njenga, nĩ nyuire cuba ithathatũ mũgwanja, no nĩ ũranyona ndĩ haha na nĩ ndĩreka maũndũ, no brain yakwa rĩ, nĩ intoxication rĩ, chemical iria nĩ nyingĩ mũno. Nyamũ ĩrĩa twĩtire acetaldehyde nĩ nyingĩ mũno. Koguo memory tũ short term memory tũtũ nĩ ndĩrona waihũra, no ũngĩkanjũria rũciũ, ithe ndũrahe rehe matano makwa marĩkũ, tondũ yes, nĩ ndĩroire na ndĩragũkoba na ũrahe, no memory ĩyo ndĩna store, ndĩnatuĩka stored in the Ndĩnaigwo. long term memory. Ĩta ũrĩa ũngĩnjĩra rĩtwa rĩaku rĩu ndĩcomba ũguo, nĩ ngũririkana na ndikariganĩrwo rĩngĩ. Rĩu harĩa ũnyuĩte rĩ, brain yaku nĩ Kũhũyũka. Yeah? Kũhũyũka. Kũhũyũka rĩ, njohi nĩ depressant. Njohi nĩ depressant. Gũkorwo ĩ depressant nĩ kuga atĩrĩrĩ, ĩtũmaga brain yaku ĩ slow down everything in your body actually. Nĩkĩo wonaga mũndũ aingĩra kĩrabu anjia kũnyua rĩ, dopamine yes nĩ gũthiĩ igũrũ, no after that other neurotransmitters ta GABA na iria ingĩ ikũreleaswo, ikanjia gũ shut down, nginya mũndũ ũgwĩtaga na ũgwĩtanaga wairi mũrehe gĩkombe, anjia kuga "Ĩ, mũndũ na thirĩ waku." Slad me Niĩ no anga niĩ nĩ numanaga. Aya gũthiĩ nakuo rĩ, akũinaga akũrũgagĩra metha igũrũ rĩ, Andũ akĩinũka matũkũgaga nĩkĩ? Nĩanjia gũkoma. Coordination yaku rĩ, o ũguo ndĩrauga rĩ, brain yaku nĩ yanjirie gũ shut down. Na ũngĩgathikĩrĩria nginya mũndũ ũnyuĩte njohi akomete, ndahuhagia na ihenya, na nĩkĩo ũiguaga nginya andũ nĩ makuaga Industry. makomete, tondũ nginya angĩitwo nĩ kĩndũ, hinya ũrĩa wa gũtua kĩndũ rĩ, ona nĩ ndĩ mũrata na kũu mũciĩ wakuire nĩ aitĩtwo nĩ nyama anyuĩte njohi. Brain yaku, brain ĩshataga down. Njohi ĩtũmaga brain ĩ shut down everything. Nona nginya memory, nginya coordination, mũndũ ũthiaga wega ũguo na rĩu agatuĩka Nĩatũgũgire. Nĩatũgũgire. Mũndũ ũmĩkaga judgment ĩtagwo inhibition, nona prefrontal cortex no ĩra affect. Mũndũ ũmĩkaga judgment njega, nginya pastor rĩu nĩ ũmũkorire na airĩtu atatũ anyitĩte ũguo, wamũria rũciũ, "Pastor, kaĩ kũrathiĩte atĩa?" Akwĩra, "Niĩ ona ndiramenya maũndũ macio." Ndingĩririkana. Ndingĩririkana. Ona igua nginya memory loss ĩrĩ oho. Rĩu nĩkĩo tugaga mwana ũngĩanjia kũmũhe njohi e mũnini rĩ, you are killing that child. Na okorwo he mũciari wĩkaga ũguo, okorwo nĩ ũigaga njohi hau atĩ mwana no amĩone, okorwo ũreciria atĩ nĩ egũtuĩka popular nĩ ũguo, okorwo ũguo nĩguo ũkĩama waku wa ũgĩkũyũ, tiga tu, tondũ wa affect mwana ũcio for his or her entire life. Na mũthenya ũmwe tondũ nĩ agathoma maũndũ maya rĩ, nĩ akauga, "Baba tiga nĩwe." Yes, ndagakwĩra tondũ ndũgagĩkorwo ho rĩngĩ, no nĩ akauga, "Baba nĩwe watũmire njĩke atĩa, nduĩke an addict." Na hĩndĩ ĩyo arauga e addict rĩ, rĩngĩ arakoma mũtaro. Hĩndĩ ĩyo nĩyo tũrathiĩ kũmũthomithia, tũkamũria, "Wanjirie kũnyua njohi?" "Ndanjirie kũnyua ndĩ mĩaka 6, ndathiaga kĩama gĩa athuri ngakundio nĩ baba." Rĩu hau nĩho tũkũmwĩra, "Rĩu rĩngĩ thĩna waku wanjirie hau." No na rĩu nĩ anjia gũkũ-blame. Yeah. O ũrĩa ũtangĩhe mwana waku bangi rĩ, ĩni. Gakũhana o ũrĩa we wakundire mũratina. Ĩni, tondũ nĩ brain yake rĩu nĩ yanjia gũthoma ũguo, na brain yake rĩu nĩ nginya judgment rĩ, part ĩno ya brain rĩ ĩ affectagwo rĩ nĩ long term alcohol use rĩ, nĩ yanjia kũ affectwo, koguo ndĩgakũra ũrĩa ĩbataire gũkũra. Mwana ũyũ nginya thĩ university rĩ, nĩ ũraigua etherwo form 4 ndanahĩtũka, nĩ etherwo USIU eke kĩ, eke engineering, no mwana ũyũ tondũ nĩ anjirie njohi tene rĩ, ndarahota. Akauga, "Ĩhĩ, nĩ njenjio ndwarwo BBT," agagĩka business management or the other, agacenjio tondũ haki brain yake dia develop ile uria abataire. Koguo tutige kuhe njohi tu ciana. Ta njira atiriri, no agweta memory loss na maundu maria mangi. Uyu aruga atiriri, I'm Nyambu from Elbagon, my dad akilewa anakuaga na fujo mingi sana, tunaweza fanya nini? Meta family ati ukona he mundu unyuaga akoragwo e mwega muno, no ayo mundu ucio haro iria arugaga nĩ mũndũ wa mbara thigithigi handũ hothe. Ĩyo no ĩkorwo ĩrĩ no igua nĩ tugire njohi nĩ ĩra reduce inhibition, nĩ ĩra inhibit making good judgment, and then number 2, underlying issues. Mũndũ ũcio no okorwo nĩ asuppressete maũndũ maingĩ mũno, o ũrĩa ndagĩtarĩ akugaga trauma. Rĩrĩ wanjia anyuire nĩ ũndũ wa social anxiety, agĩe na kĩũrũme kĩu tondũ ndauma na ũrũme mbere. Rĩu akanyua nĩguo agĩe ũrũme, atĩ reke nyue ĩrĩ ngahũre mũtumia wakwa, ĩrĩa ĩtagwo Dutch courage. Dutch courage. Nĩ ndĩ cousin wakuire, no hĩndĩ ciothe angĩanyuire no mũhaka angĩathire na hau rũgito-inĩ rwa nyũmba auge maũndũ marĩa mothe andũ arĩa othe mamũhĩtĩirie, so ndwakomaga, no angĩagire kwaria actually nĩ ũngĩeciririe mũndũ ũcio nĩ arakuire, tondũ mũthenya ũcio nĩguo akoragwo they have nĩ kũrĩ andũ makoragwo na social anxiety, na nĩ gũkorwo rĩmwe na andũ ciana ciĩ thukuru in the college, maybe because of what we have talked about, trauma, kana rĩngĩ social, you know, self esteem. Na nĩkĩo tũrauga tũrathiĩ na mbere na gũkirĩrĩria tũkauga atĩrĩrĩ, onakorwo nĩ kũrĩ environmental factors, genetic factors are also there, tondũ mũndũ timid kana mũndũ ũtahotaga kwĩrũĩrĩra anyua kamũcuba ũguo nĩrĩo arĩhota kũrũa, mũndũ ũcio arĩnyuaga tondũ nĩwamenya rĩu hena reward, you know there is a reward. So when akorwo nĩ mũtumia wakwa ahĩtĩria rĩ, ndihotaga kũmũgũtha ngundi kana kũmwĩra ũrĩa arahĩtĩirie itanyuĩte, koguo no mũhaka arĩnyua kamũcuba kau nĩgetha kamũhe energy ĩyo ya gũtũma kwĩyaria, because maybe they have some social anxiety. Nĩ ngoragwo rĩngĩ andũ students magoka hau rĩngĩ maybe in the clinic, ũkamoria how they started drinking, makanjia gũkwĩra manjirie kũnyua ĩrĩa manjirie kũrio ciũria college, kana makerwo mathiĩ mageke presentation harĩa mbere, so mũndũ anyuaga kamũcuba kamwe kĩroko nĩgetha arĩhota gwĩka presentation akagĩa na ũrũme, because they have social, I mean kĩndũ twĩtaga social anxiety, which is also a mental disorder. Na nĩkĩo ũtarĩ separate genes na ũhoro wa kũnyua. Tete twarĩkia arĩa atumia nĩ atũhe ũhoro wĩgiĩ arũme. Haya, atumia rĩ, atumia manyua njohi gũthiaga atumia kwanja, tondũ nĩ atumia nĩ tũluzaga maĩ maingĩ mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Ona recommendation ĩrĩa yothe ĩkagwo na guidelines, mũtumia agĩrĩire kũnyua njohi nuthu ya mũndũrũme. So kwa mũhiano angĩkorwo anyuaga cuba 4, mũtumia waku ndakanyue cuba 2, akĩrie cuba 2. Hau waheana ngerekano ya mũndũ na kũrerwo atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia nĩ atĩrĩ, mũtumia rĩ nĩ akoragwo arĩ raithi kũgwa magerio-inĩ e mũrĩu gũkĩra mũndũrũme. Nĩguo tondũ no igua rĩu ona most of the times angĩkorwo mũkũnyuaga mwĩ hamwe rĩ, no amenya raundi igĩũka ciũkaga hĩndĩ ciothe, mũndũ auga ĩkĩra raundi, koguo gũtiramakania kana nĩ mũtumia wĩho kana ndarĩ ho. Nĩ kũigua rĩu onako nĩ ũndũ wa kinya peer pressure, na rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũguo rĩu ũguo akorwo nĩ ũguo just ĩyo social disability, ĩtagwo social disability, warenda kũnyua kiwango kia mundu wothe. Koguo akorwo we mutumia wanyua ukinyua cuba 4 we uriirwo mbere ya athuri aya maturite manyuite na ingi maranyua mundu era muzinga thiku ici marachikomia nanda. Yes, makurio na ihenya na niguo ni undu waguo kinyogo tukugaga horo wa inhibition iyo ya in the brain ndari make good judgment. Koguo na akorwo ni mundu ringi ni ari mwira ni tuthie twike o kana uri ndari hota gwithema tondu ona ringi ndara reason wega. Na nikio in fact we continually say na ni tukauga ati bururi uyu ugika matho maria mangi mothe ma njohi makugiriria ciana citu. Njohi munyui wa njohi miaka yake ni ingihio because research shows na ni tuyu uguo until you are 21 ndungihota brain arauga horo wa frontal context. It does not start functioning properly until you are around 20. Yes. Na nwanengera mundu wa miaka 16 na 18 njohi anyue mundu ucio ndari make decision ya menya atiriri njohi ici ndanyua ithatu ri akorwo ndina ngari ndirihota kumeinukia ndanyua njohi inya ri ndirihota guthi gwika guthoma thukuru wanyita. So we have to remember uguo tugire horo wa science so tigatige science ija tukirehe ma rules maya mothe because science will never separate science na addiction. Todo ne brain itwikaga addicted, and that's why I continuously insist genes and environmental factors go hand in hand nigetha mundu atuike addicted. Koguo tunenehie miaka, tuingihie miaka, that is, ndukenderie mundu utakinyitie miaka 20 na 21 njohi. Alcohol should not be sold. I recommend that as a psychologist. Yes. Yes. Ukirikia ukiuga kwa heri na ukimahe namba yaku kuria mangi. Oh, namba ciakwa nĩ kana iria mũngĩtũnyita nacio nĩ 0715 780 586, 0715 780 586. Nĩ tũrateithia ciana nyingĩ mũno iria ikoretwo thĩinĩ wa addiction. My heart is for those young people tondũ nani ndĩ mũciari wa ciana ta icio. Thank you. Thank you. Tukirikia muthuri. Niĩ no nyite na 0726 619 079, 0726 619 079. The addiction counselor in training, rĩu ndutaga wĩra na andũ ta ndagĩtarĩ, gũthiĩ gwake ngaria na andũ acio me kũu na kũrĩa kũngĩ kwĩna rehabs, na nĩ wega onokorwo wĩ mũciari na nĩ you are almost giving up nĩ ũndũ wa mwana waku, no njũke tũikare thĩ tũmenye nĩkĩ thĩna, twarie na mwana, tondũ rĩmwe nĩ nyonaga families nĩ njega, no rĩmwe nĩ ũndũ twĩna bias tũkĩaria na mwana ũyũ ũranyua njohi rĩ, rĩngĩ nĩ twamũkũmire, rĩngĩ hĩndĩ ciothe ta rĩu ona ũkũigua mwana akĩarĩrio ũrerwo ndĩrakũhe mbeca ici wathiĩ ũkũnyua hĩndĩ ciothe wetia mbeca, maũndũ mwana ũcio nĩ atigire kũdifainwo na ũndũ wake, adifainagwo na njohi. Atiga ta rĩu watiga njohi wiki igĩrĩ ũkerwo no ũrĩa ũhana wega nĩ watigire njohi, nĩ ũratigire njohi wanyua, nĩwona rĩu nĩ ũranyuire. Ya, no na maundu ta macio twambe okorwo nĩ tũmarĩrie ta adults nigetha onao mone, tondũ andũ aya rĩmwe mendaga o kwendwo na tũtikanoge. Nĩ njũĩ rĩmwe ona nĩ tũmatwarire rehab 10, nĩ tũmatwarire, no tũtikanoge ta aciari na family, tondũ niĩ ũrĩa ndamwĩra niĩ nĩ family support na nĩ magivĩte up, nĩ makinyĩte handũ na ndimabulĩmaga, ona mũtumia nĩ ambĩte gũthiĩ na ndimabulĩmaga, tondũ onani ũrĩa maũndũ marĩa ndekaga rĩ ndĩgĩkinyĩte nĩ nguoya mbia cia thibitarĩ cia mwana rĩ, tondũ ũkĩona kana nĩ nyendirie nginya TV nyũmba na meko icio na andũ ciothe rĩ, ithuĩ ndũgũkĩona nĩ gũthũkanire. Koguo mũtigetĩkĩre, mũtikagĩe na guoya kwaria na ndagĩtarĩ kana kwaria na andũ ta ithuĩ tũtigĩte njohi, reke tũthiĩ na mbere kwaria. Ona inyuĩ waihũra mũtigakue ngoro, ariai biũ njenga, ariai nginya andũ mamenye biũ twĩna thĩna, nĩgetha tũgerie gũ turn around the situation. Mũndũ atĩ mũndũ angĩkuona kwa kana namba yaku? Namba yakwa nĩ 0726 619 079. On Facebook ndĩĩtaga Crispus Kimaru, on Twitter ndĩĩtaga Chris Kim, Chris Kim storyteller. No njaragia tonga no heanaga, njaragia ũhoro wa njohi na kũrĩa nyumĩte. Well done. Yes. Ndona nĩ tũrĩtaga Kĩmaru tondũ kũmwe nĩ tũretwo nĩ aciari tũkagĩre ciana mĩciĩ maregete gũthikĩrĩria. Koguo you can you you are going to do a lot in this country. Very nice, very nice. Uguo niguo Kimuri ikoragwo hana ni networking networking na kurehe andu hamwe, eroreri na aria twi nao studio tukamarehe hamwe niguo andu makorwo makinyitana. Chamba wira. Thank you. Hena mundu kujira ati wanyua wanyua ati mundu anginyua cuba imwe ni eheragirio muthenya umwe thiini wa thi. Nĩ gũkũringana kwĩ wine ĩkoragwo recommended, red wine it's recommended, nĩ twĩkaga nĩ ĩkoragwo na antioxidants, but we I think handũ ha kũ-recommend ĩyo tugaga atĩrĩrĩ, warie na ndagĩtarĩ waku nĩgetha ũmenye akorwo wĩna risk factors ingĩtũma ũtuĩke addicted. One glass of wine, it's just like almost eating like an apple a day. Keeps the doctor away. Koguo ona njohi, I mean kawaini kau ka red wine, no amenya wine nĩ ikoragwo rĩngĩ ciĩna toxins nyingĩ mũno ũtamenya, especially ũtangĩmenya kũrĩa ithondekeirwo, but good wine should make you stay healthy. One glass a day, not two. Okay. Yes. Asante sana. At one beer closer to the grave. Yes. No niĩ ndiũĩ tamaci. Thaburi 119 kamarika 143 nĩ thĩnĩkĩte ona ngatangĩka, no maathani maku nĩ matũmaga ngene. Nĩ thĩnĩkĩte ona ngatangĩka, no maathani maku nĩ matũmaga ngene. Tuma na Crispus Kimaru na ningĩ ndagĩtarĩ Eunice Meja waine tũgũkorwo na professor kuma thaa inya. Njĩre professor atĩa waine ndamuona. Professor ũmũngeithĩrie mũno mũno mũno, na ũmwĩre rĩu mwaka nĩ wanjĩrĩria, nĩ tũgũkinya handũ rĩu tũgĩtane Tuikare thĩ turume wa gatũĩ. Tũrĩ wa gatũĩ. Hwainĩ kĩ Ndurumeni? Hwainĩ tũgũkorwo harĩa Ndurumeni, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte, tũcemanie rĩrĩa tũgũkorwo thaa 3 cia hwainĩ, twĩna Wangeci Winnie Wangeci. Atũraga akũragia gũkũ. Njoketie ciaku nginya ndagĩka ya mũico. O akuona. O thaa icio, Mike, Mike agĩire. Rĩu Wangeci, Mike is back. Ndacarĩtio nginya ngona gwĩkĩrĩtwo ka advert ka wathire kũ. Asante sana kũrĩ timu yothe ya Kimuri na timu ĩno yothe tũrutaga wĩra hamwe. Asanteni sana. Nĩ tũkoretwo twĩthiĩte wega mũno mũno mũno, mwaka tũrahingwo wega na nyingĩ mwaka nĩ wanjĩrĩria o wega, na nĩ njũĩ tũgũthiĩ ũguo nginya mwaka ũrĩke, tũrĩ o strong team. Kũrĩ inyuĩ mũtwĩroragĩra, na inyuĩ mũkoragwo mũgĩtwandĩkĩra na mũkĩaranĩria na ithuĩ, asanti sana. Tiga nĩ inyuĩ tũtingĩkorwo tũikarĩte haha. Tũkamũcokeria ngatho na tũkamwĩra Ngai wa muoyo aromũrathima. Njagwo Michael Njenga, o mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ thayũ thayũ. Ndarora mwena ũrĩa ũngĩ ngona Ken wa kũraya ekuĩte noti mũno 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 mũno, tũkĩaria haha. Ken, we past, present continuous kana nĩ harĩa ha alcoholism? Aha, alcoholism nĩ past, tondũ wĩra ũyũ ndũngĩruta ũkĩnyuaga kanyamũ kau. Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma mwerekereri waku mũthenya wa ũmũthĩ Brenda nĩ akene mũno mũno. Ona Karanja ndaigua akiuga nĩ marakwarĩirie. Nĩ wega Njenga, nĩ ndereti njega muma nayo, na ningĩ ona gũgĩkuona nĩ ndĩronete kaũndũ kau ka wathire kũ, na ona ndĩrarigagwo ona niwe kũrĩa wagĩthire, no ũndũ ũrĩa ndĩramenya nĩ atĩ ndũrarĩ njera-inĩ citũ. Koguo na nĩ wega gwĩcokereria. Na reke tũgĩthiĩ na mbere mũtambũrũko-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Ken wa Kũraya. Atongoria a kanitha kaunti-inĩ ya Meru nĩ morĩtie atongoria maunanĩre kanua ithĩgĩ, matikae kũhũrithania Kenya na rũmena rwa gĩũteti. Maugĩte ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere ica ikuhĩ waya kwagagia thayũ wa bũrũri. Ninawaombea msuluhishe mambo. I'm not talking about handshake because now you know tukiwa na handshake mambo yatatuharibikia. Maana mkikamatana ni mpaka kuwe na opposition party na ile party inayoongoza nchi. Kwa hivyo ni lazima hivyo viweko kwa manufaa ya wananchi. Kwa hivyo nasema tu msikizane na Kenya yetu iendelee na tuweze kuinua Mungu tukiwa chini ya uongozi wa mpendo wetu rais wetu Ruto. The people of the country should be number one and other things should follow. Because what I'm seeing at the moment, nobody can convince me, is about the masses of this republic. It's about people wanting power. And that's sad. Very, very. Arutwo ana a thukuru wa imwana wa Kĩnjabi nĩ maikĩtio ngono magĩkũĩrwo nĩo macinĩte nyũmba ĩmwe ya gũkomwo thukuru-inĩ ũcio. Mwaki ũcio ũracinire nyũmba ĩno o hamwe na indo cia arutwo makĩria ma 100, na nĩ rita rĩa 7 cukuru ĩno ĩracinwo, na kũrĩ rĩu na kũrĩa rĩu nyũmba 3 cia gũkomwo icũngĩrĩirio gwakwo werũ. Mwaki ũcio ũratuthũkire arutwo makĩrĩa irio cia mĩaraho. Kuna wanafunzi 4 ambao wameshikwa leo ambao wako ni suspect, na tungeomba uchunguzi uendelee. And at the same time the principal of this school mara ya pili sijui mara ya tatu na other incidents hivi wanafunzi wanakimbia na huku wanashikwa na huku wakipanda hizo wanafichanisha hivi. Na tunaomba serikali na the education ya rally, you transfer this teacher. Kama hapa juu kuko hivi, huku chini kuko aje? Na venye shule it's very expensive. Kũngĩ nakuo atongoria a ngwatanĩro ya IGAD nĩ magomanĩte kaunti-inĩ ya Mombasa kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro hamwe na mabũrũri marĩa mangĩ makoragwo ngwatanĩro-inĩ ĩno. Na nĩ riboti ĩmwe iria tũgũkorwo tũgĩrora mũtambũrũko-inĩ witũ wa thaa 7. Ndũkehere mĩtambo-inĩ ya Inooro TV, athiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ĩno nĩgetha tũkũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũmathĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ ona marĩa mangĩkorwo mamathĩtwo nja wa itoka cia bũrũri. Tithia thayũ, njĩtagwo Ken wa Crime.